Tutanze. Ni muthenya ungi mwega, muthenya wa keri uria tukoragwo tukiingira thiini wa uge waku, na ni muthenya uria tukoragwo tukirongoreria makiria cigi wonjeria guku bururi-ini. Na muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere ni igi watho wa kigina mwaka wa 2025 mwaka wa 2026. Ciumia igiri hituku President William Ruto ni akorirwo agikira muhuri kana akiuga ati ni yukitie na njira nene ndereti no ya watho wa kigina, na akiuga ati watho uyu ugukorwo ukirumbuia a Kenya na njira nene. Na muthenya wa umuthi nitugukorwo tukimenya kana hihi ndereti ino nirarumbuia mu Kenya kana nima kana hari na maundu megukorwo makihinyiriria a Kenya amwe. Kwa muhiano mucoki tukioya uhoro wegi indo ta solar, indo iria ithondekaga irio cia mahiu guku bururi-ini, ni tondu hau kabere irakoretwo itari na igoti o riothe riria rirakorirwo rikirihirwo, no tha ici maundu ni macenjetie na njira iriku. Macio mothe ntuko tukimenya togu wabuya tararia tumenya ngeko ni macenjetie na gikiro gitari atia. Na we no unyite itemi thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi wa mbere kuhitukira andiki itwa mohoro aria mari kuri matura-ini matiganite magatumenyithia uge waku iguru rigie nderetio ya kigina ya mwaka uyu. Makiria moguo ningi no twararie kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria kuria thiini wa Facebook na YouTube turakurehera tafarira ino imwe kwa imwe, na koguo wona watwe uge waku ni tugukorwo tukiuthoma hana nigetha tukorwo tukimenya kana hihi wina mwihoko na ndereti ino ya kigina. Makiria muno mucoki tukiririkana ati mwaka muhituku thirikari ni yakorirwo igiteaniria watho wa kigina wa mwaka ucio ni tondu wa mirurungano iria yagikorirwo ikiyumiria. Na riu tugukorwo tukiona kana hihi muthenya wa umuthi wewe ta mu Kenya uri na mwihoko na watho wa kigina wa mwaka uyu. Ni thutha wa mucoki gukorwo agituhe mohoro maria tukuhaririirie. Jitago muriki wa mucoki na njira nguhite kumenyithia maria tuli namo mbere ya turikiri thiini wa ndereti ya umuthi. Thirikari ni iraneire guthii na mbere na kuhurana turia nime turia tukoretwo tukiingirira thuguri ya kahwa na njira ya gukanja marwa kuri endia a kahwa aria makoretwo meyandikithitie ta athii, endia hamwe na mabroka. Akiaria ari kuria mwena wa ndia thiini wa kaunti ya Kirinyaga, munini wa President Kindiki Kithure augete turia nime tutu itu tukoretwo tukiria mbeca cia arimi guku arimi na magethii na mbere na gutangika ihinda-ini oro riu ningi akiranira kuheanwo gwa fataraitha ya raithi kuri arimi. Boni Thuku yanatariri mwena wa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo munini wa President Professor Kithure Kindiki yakinyetie mucemanio-ini na arimi na niguo kuheana mitaratara iria thirikari igathikite hari kugacirithia ruhonge ruru. Kuringana na Kindiki turia nime nio makoretwo na mihinga minene hari ugacirithia wa kahua na kuri andu amwe makoretwo na marua ma guthia kubroka oro hamwe na kwendia kahua gaka. Kindiki augite ati thirikari ni gukorwo ikanja marua kuri mundu wothe uria gukorwo na marua makiria ma rimwe na niguo kweheria turia nime yothe. Kama wewe ni marketer, you are a marketer. Kama wewe ni dealer pale kwa Nairobi Coffee Exchange, you're just in that space. Kwa hivyo tutaendelea na hiyo reforms kuhakikisha kwamba kila mtu leseni moja, tuondoe makatels wale wanakula jasho ya wakulima wa kahawa. Na ndio unaona nimekuja directly kuongea na wakulima. Ruhonge-ini rwa kahua mwaka-ini wa arimi ni maramukiririe marihi ma iguru. Kindiki akiuga ati ni kumana na makinya maria thirikari itacoketie guku akiranira mihango ya thirikari ya kuheana fataraitha ya raithi oro hamwe na kugacirithia thogora wa dawa. County ira producer kahua kara keingi muno karimeto ni arimi anini small scale farmers. Riu koguo ithuĩ turenda kuthii na mbere na kurima kaundu turahoya DP uturorere no kamwe tu eke mbeca citu tutikaheago kamwe umuthi kangi rucio. Sasa cooperatives mupangane na wakulima. Cooperatives ikitaka tulipe through cooperative through factory, we have no problem. Lakini the farmers must agree.
icera-inĩ rĩa munini wa president Professor Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Kirinyaga athing'ĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩhotorete makĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa na kũrĩa augĩte atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũhũrana na tũrĩa nĩme. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjang'andia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti yo kũgĩna kũkĩriga gĩa kũrĩa mbeca iria ithiĩte na mbere na kũrutwo nĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru magongona-inĩ ma ũkũria matũũra-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũthegea ũma wa kũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrauma ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũcuke. Kũringana na amwe a atongoria, mbeca ici iria irarora ikundi-inĩ cia atumia cia mbeũ njĩthĩ cia arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ kaingĩ ikoretwo ikĩhothithanio gatagatĩ ka atongoria acio. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ kiugĩte atĩ mbeca icio ihĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kĩbũrũri itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi icio. Rĩrĩ mĩhang'o ya tabarĩra cia ũkũria kũrĩ ikundi itiganĩte matũũra-inĩ ithiĩte na mbere kũnyitithio thing'a makĩria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ igĩterebwo nĩ mũnini wa president. Ũma wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrarutwo magongona-inĩ macio nĩ wambĩrĩirie kũhiũhia itugĩ cia bũrũri gũkĩgĩa kĩriga gĩa kũrĩa mbeca icio irauma. No kũringana na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga ũrĩa ũrugũrĩtie waki wa irathi 8 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu iria irakuona kĩgĩna gĩa president ta mũndũ kĩũmbe, mbeca ici irakorwo ciumĩte kũrĩ atongoria kũhothithania mbeca kuma kũrĩ aratao itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra atumia, mbeũ njĩthĩ na ahũri biacara nini. Na gũtirĩ mũndũ tũrarazimisha gwĩka ũguo, nĩ mũndũ ũrĩ na kanyamũ gake, mũndũ ũrĩ na indo take ta wa Matinga agathiĩ bengi akaruta mirioni yake akarehe ikundi-inĩ cia atumia, handũ ha gweterera thutha mĩaka 5 tũgoka kũmanengera ciringi 100 ka 200 tukauga reke tũma-empower thaa ici makorwo magĩkombithania mbeca icio nĩgetha mahote gũkũra. Gũkundera kwa igĩna cia thirikari iria ikoragwo ithukĩirwo atumia, ayuthi, andũ arĩa marĩ mawathe ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa gwĩiganania, wa Matinga akiuga nĩkĩo gĩcũngĩrĩria itacokia rĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza cia kũnyitĩrĩra arĩa marĩ thĩ. Tũreka ũrĩa Mũafrika tũrĩte akĩte African socialism, tutũrĩte tunyitanĩrĩire, rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũgatiga twabanga itũra rĩu taũni cicio arĩa marĩ na sako korwo nĩ ikundi cia atumia tukama-empower nĩgetha makona mbeca cia gwĩkaga table banking, nĩguo arĩa marakombana marĩ na 50 irathiũrũrũka rĩngĩ tukamongerera 100 kana 200 magakorwo marĩ na kagĩna ka ndandũku mangĩkorwo magĩthiũrũrũkia. Nake Ngotho wa Maina ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa mĩbango kĩũmbe wabici-inĩ ya president arauga mbeca ici irĩ rungu rwa rũhonge rũu rwa mĩbango kĩũmbe. Wĩra ũcio wa special programs ndũkoragwo budget-inĩ, ndwĩkagwo tender na ndũheanagĩrwo contract. Nĩ wendi wa ngoro ya president. Ndereti-inĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte mbeca icio iria iragaĩrwo Kenya tabarĩra-inĩ iria inanĩtio economic empowerment forums nĩ mbeca hĩtũkie nĩ mbunge. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakorwo gĩkĩhĩtũkia nĩ mbunge. Angĩkorwo mbunge kĩhĩtũkagia nginya confidential confidential nĩ kuga icio cikare ũguo cio ndũngiumĩra ciothe nĩ hĩtũkie. Angĩkorwo mahĩtũkĩtie makahĩtũkia sanitary pads, makahĩtũkia nginya indo ciothe nĩ hĩtũkie nĩ mbunge, tondũ gũtirĩ mbia cia thirikari cingiuma itahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Yes. Ciringi itanyihĩire mirioni 10 nĩ cirakorwo ikĩgaĩrwo ikundi itiganĩte o hĩndĩ tabarĩra ĩno ĩratabanio gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge. Kindiki mũthenya wa Kiumia akiuga igĩte na umithio nginyagia rĩu irorete kũrugũrio wodi-inĩ. Rĩrĩ nake mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte mbeca ici nĩ maciaro ma ũici wa mbeca cia mũingĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩgatwarĩrwo tabarĩra ĩno Jumaa yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Egio Kamau nĩ riboti yo kũgĩna kwa minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome nĩ atumũrĩte ndereti ĩgiĩ ngũrũtano thirikari-inĩ kũrĩa arorota mani minista amwe arunake akiuga mararĩra thirikari thĩ ta mũhuko kana ta huko, akiuga matigũkorwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na mũtugo ũcio. Wahome nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ mũgarũ na watho, gũkũ makomishona a kaunti nao magĩathwo kwandĩkithia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe nĩguo mĩbango ya kũmĩcokia yambĩkwo. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria.
Minista wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome ni orotete ma CS aria makuruhanirio thirikari-ini kuma kuri ciama ingĩ ũguo magĩthondeka thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri gwĩtĩkĩra nĩ maingĩrire thirikari-ini na kũrutĩra thirikari wĩra marĩ na kĩoneki kĩmwe handũ ha kũrutaga thirikari mahĩtia o rĩrĩ marĩ kĩga kĩmwe kĩa thirikari ya William Ruto. Wako kwa broad-based government. Now, it is not possible for ODM now to say they are not in government. Iyo haieleweki. Vile kuo, meku kana makire kuo. They are either in or out. Wahome nĩathĩte komishina othe a kaunti kwandĩkithia mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ciao nĩguo kũgĩe na mũbango wa kũmĩcokia rungu rwa thirikari. Heane compilation na thirikari nĩ ũraririkana nĩ yanĩrĩire mĩaka 3 ĩna mĩthiru tũkĩgĩa na program ĩtagwo titling kana gũthondeka title cia mĩgũnda ya mũingĩ, meaning mathukuru, mathibitari, institution citũ ciothe iria cia mũingĩ twenda program ya kũrũgamĩrĩra hathara tondũ mathukuru nĩ maraugaga kana institution cia thirikari nĩ iraugaga itirĩ na mbeca, kwoguo rĩ ndĩna program ya kũrutithia title tondũ ti ũndũ kĩrĩa atĩ mũnene. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩrathi kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkũria wa matũra ma icagi-inĩ, minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba bũrũri-inĩ Alice Wahome augĩte thirikari ndĩrahota gũkinyanĩria tabarĩra iria ibatiĩ gwakĩrwo mũingĩ kumana na mĩgũnda ya mũingĩ kwĩgwatĩrwo, akiuga wona marĩkia mĩhang'o ya kwandĩkithia mĩgũnda yothe na register yayo ng'enda-inĩ, haha niho mĩgũnda ya mũingĩ ĩkayũkio na gũcokio moko-inĩ ma thirikari. Mũndũ wothe woyaga kĩndũ gĩa thirikari hatarĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kana ũkaheo proper allotment, na makĩria ũngĩkorwo kĩaigĩtwo gĩgatũmĩka nĩ mũingĩ, what we call reserved public utility plot or land. We ũmenye ũmũthĩ no ũkorwo wĩikarĩte hau no rũciũ watho na mũingĩ no magagũkinyĩra ma. Cukuru ũyũ wa Thĩndĩgua Kĩambu ũgunĩkĩte na gwakĩrwo irathi no ũgakorwo na ũritũ wa kwaramio ona kana kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte MCA wa itũra rĩrĩ Francis Koina kũhoya thirikari kũhũrana na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. Ndewe mwe tũrageria thaa ici kũhoya Ngai atĩ tũhote gũkinyĩra mĩgũnda ĩyo kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda na macira maya matũragwo igoti-inĩ atĩ mũndũ agathiĩ aka injunction atĩ cira ũgũtũra ũciragwo no uma na kĩhoto mũgũnda nĩ wa mũingĩ. Gaka nĩko kahinda ga kũhoya kinya magoti maitũ, angĩkorwo plan cia mbere mũgũnda ũkĩgayanio, mũgũnda waheanĩtwo wĩ wa mũingĩ kana watigĩtwo nĩ ũndũ wa gwaka kĩndũ fulani, mĩgũnda ĩyo tũgatuĩka kũrekererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you Charles, nĩ riboti o tuma Kiambu tũgũcokia kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gũtumũkĩte ngahĩha itũra-inĩ rĩa Woodley thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩrĩa maabitha a kaunti marahamũrithagia aikari arĩa marĩ na mathirĩ ma nyũmba gĩcigo-inĩ kĩu. Aikari itũra rĩrĩ nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagarara watho wa igoti ũrĩa ũrarũgamĩtie mĩhang'o ya kũmahamũrithia. Aikari marauga kaunti nĩ ĩrahũthĩrire hinya mũkĩru ĩkĩhũthĩra nyanake kũmahamũrithia. Na ithano hĩtũkĩtie ndagĩka 17 hau nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wambui no gũkorwo na mweke wa gũtũkũrithia thĩinĩ wa ndereti yo gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha twanjĩrĩrie. Wambui
Negatho muno mucoki na mwiroreri wa Inoro TV toria tugukwirite hau kabere ndereti tu ya muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora makiria ciege kigina kia mwaka wa 2025 kiria ihinda-ini riri gitanyitwo gukorwo gigitemanio bunge-ini ya bururi na hamwe na maundu maria tugukorwo tukimulika muthenya wa umuthi ni maundu megi uthondeki wa irio cia mahiu guku bururi-ini tukimenya ati urimi wa kana urimi wa ng'ombe cia iria arimi aria makoretwo makihuthira irio cia mahiu makoretwo na murigo muritu miaka-ini mihituku no ihinda-ini riri maundu ni megukorwo magicenjia undu uria waya gukorwo ukirituhia makiria urimi uyu na thiini wa studio citu ndigukorwo ndi wika ni tondu turi na ageni aitu Dominic Muraya uria ni mwendia wa irio cia mahiu no tugukorwo na John Kariuki kana Karis no uria ugukorwo uria ni muthondeki wa thimu guku bururi-ini na nio tugukorwo na thiini wa studio citu. Kariuki, karibu sana thiini wa studio citu na no nyende utuhutirie oro hanini. Uthondeki wa thimu ukoretwo hana atia guku bururi-ini ona wendia wa thimu? Okay, uthondeki wa thimu ni ukoretwo wi mwega tondu amu ni wandikite aruti aingi a wira, ni wandikite ayuthi aingi wira-ini, koguo ndingiuga ni wira muru no ni uteithĩtie na ni uteithĩtie tondu ngirora kila mundu gutie mundu utenda gutumira thimu na thimu ingigithuka mundu ti kila mundu wina uhoti ucio wa guthi kugura thimu ni mendaga gugithondekerwo so ningiuga ni wira wandikite andu aingi a wira muno. Aha, mundu gwitwo David Njoroge Muraya ni wi mwendia wa solar. Karibu sana thiini wa Inoro TV na no nyende hiyo tucorere mbica ya uria wira waku ukoretwo hana. Thegio wa boy ndakena muno ni undu wa ukeni invite thiini wa station ino station twendete muno. Na njui ndirathikiririo ni andu aingi ni njitagwo David Njoroge kuma Nyamakima na ndireo chairman wa Nyamakima business community. Ndamenya ni mathikiriria muno maigwe kana maundu mao ni tukuhota kumaririria ni mageithie muno othe hamwe kijumla. Njuge wira wa solar ukoretwo wira mwega tondu sector yo ni hindi iranjiririe tene muno ukorwo andu makiambiriria gwikira solars no riu uria tuthiete kurigana thogora wa indo ni uthiete ugithiaga thi muno tukageria guka na lipa pole pole tukona Kenyans no mara struggle riu tukirora budget ino iragiuka ya 2025-2026 tugatwika also a bit worried kana tukamaka hanini tondu tene solar irali zero rated. Zero rated ni kuga no ngigura materials na VAT ni ukuhota go claim kana ni ukuhota gucokerio ni thirikari no riu ni turona ni marageria go shift mamirute zero rated mamikire exempt uguo ni kuga aiko no wagura material na VAT ndukahota gucokerio ni thirikari uguo thogora ucio no nginya wikire thiini wa ukienderia mundu wikire thiini wa cost ya production riu ngwiciria iyo ni gutu hinya hanini. Ona tutanathii muno ri mwaka muhituku ni tuonire watho wa kigina warehe ngahiha undu uria watumire ona thirikari ya gukorwo itekwikira ngirimiti. Mwaka ucio ngiuga biacara irahanaga ati? Mwaka ucio biacara ni yari ndito tondu no waririkana ni undu wa budget iyo ya mwaka ucio rathirire ni kwageire na mathina maingi ma Gen Z na ni ithuĩ tukirutira wira Nairobi ni twari na thina muingi muno tondu no waririkana o wa keri na wa kana gutiarutikaga wira ningi riu umenye bururi wa hindi o wagagire andu aingi nginya mionere yao ya mbeca ni yari miritu muno riu uria tungiuga kuma hindi o kwamba kwahorera hanini ni kurambitie kuikara ta kungioneka wira no riu ningi hindi ya gurathie kuhana ta wagacira riu ningi tukaigwa riu ningi ni gukugea na changes kana mabadiliko uguo tutikoretwo tugaciire wega undu we bururi uyu ni ukio tuthia kugacira undu ugoka mugeni riu turakioya Ngai gutigakiria na maundu maingi mwaka uyu nigetha tukihota kuruta wira. Kariuki, mwaka ucio inyue mungiuga uramutwarire atia uhoro-ini wigie magoti? Okay, hari ithuĩ ni twambire kuhinyiririka twatara ni undu wa haro icio ciari ni undu wa finance bill ya last year iyo ya guithirio na mirurungano yo yokire ni twahinyiririkire tondu kwina andu aingi mathukirio mawira mao uria tutangiendire koguo na mundu kuyukiriria kwari hinya
so ona tuoka ria tuoka kwirugamia riu waigua nyingi finance bill kwe maundu nyingi magoti mangi mekuongererwo kando tukaigua tuhinyiririkite tondu tariu ithuĩ turutaga indo China mabũrũri ma nanja tukiruta indo mabũrũri ma nanja kindu kiu gioka giakinya guku Kenya ni ngurihira igoti oho thirikari nene endihia igoti na county government eterere oni kindu kiria ndagura no nguriha igoti ria ngurihio nguongererwo ta license nguongererwo ndehe goro kugaigua tukaigua turi ahinyiririku muno ona ri thirikari itorore na ritho riatha itunyihanyihiria magoti maya otaguo muthuri murata wakwa hauga kuruta zero rated kumitwara ekoro exempted no tukuga tukuhinyirika tondu ni ta kuhithirwo turehithirwo so no hoye thirikari itorore na ritho riatha at least ona ria mekuya mawoni maturio na ithu aruti a biacara ri mawoni maitu ni mariku tungienda atia niguo tugithie twi hamwe ithuothe ta turia atiriri hari mwaka umwe ri ukoragwo ukiriha magoti maigana we wita mwendia wa thimu na indo cia thimu okay ni hakwa ndihaga per month so ni so kagia returns ciakwa per month so nene ukuona mweri umwe ri ndariha thirikari girita ndahene example girita 20 girisi 20 ri ni thirikari niki ejikagira niguo nyone cio ngiri 20 no kuhinyirira hinyiririe ndehe ngiri 20 na ndina no irenda no ndina rutia wira ni ndirariha nyumba so ngiri 20 ri ni nginya mbeca iria ciri mbeca cia marua ma license asa iria ndehaga thirikari VAT that is VAT marua turihaga mekado taru igiririkana last year bira twarihite last year okone license thaisi ni nyongerere iria twarihite mwaka ucio ngi bat 1 cioka ciongereirwo ni tamaru ni maita meri more twarihite last year bat 1 na tutioka tukerwa atiri thikani ndukaga twira atiri tuongerera marua tuongerera license ni undu wo no kogo ndire tikira matiokaga on board makera ithuĩ turi ahuria biashara igatwira atiri mwaka ni tukuongerera igoti kana licenses ni undu wa gitumi giki na giki na giki ithi uthia kurihokerwo bia ni nyongerere matire moya mawoni kuma kuri inywe mbere ya tuthiete muno ndenda tuthie mwena uria ungi uri mucoki ni tondu hari ciugo irahuthirwo haha na no nyende mutaramu witu akorwo agituthathaurira uhoro wigi wa zero rated na tax exempt mucoki tugiuka kuri we no nyende hihi mutaramu witu ambe agerie gututhathaurira na ruthiomi ruhuthahuthu u ni kuga atia kuri muhuri biashara mucoki Gimono Wambui, asante sana ni gukorwo gituikiria mwaro mukiro uyu wa studio na togu agwetha kiu kiuria ntuko tugicokira nikio tuko tukianjia nakio no mbere ya tucoketie Kenya be ngumenyithanie na agenyeria dina omweno urio turigenie nake muno uyu wa urio ni dagitari Regina King'ori ni mutaramu wa magoti guku thiini wa bururi wa Kenya no cio ngi mundu gwitwo Dominic Muraya ni muthondeki na mwendia wa irio cia mahio akoragwo na Halisi Feeds ririkana uthondeki wa irio cia mahio ni mwa maundu maria mongereirwo igoti ntuko tukimenya uri undu ucio uhutetie biashara no hire kitobe tucokie kiuria kiuria mwena uria hena irathi icio igire hena indo iria ikoragwo ire zero rated na iria ikoragwo ire exempt imwe cio hau kabari irare zero rated irarehwo exempt koguo thogora uguthi iguru ngurani yukagira okay thengi muno mucoki na ni ndakena muno ni guka ringi inoro ni turiendete thengi muno riria turario horo wa magoti maumetagwo value added tax VAT makome matatu 16% zero rated na exempt na no nyende kuheana utiganu wa mothe matatu nigetha mwiroreri ahote kumanyita 16% yugaga kiria wathondeka kindu kiu wathondeka ni wage charge 16% ni wongerera ugiuka gufaira magoti ri uthio karora purchases ciaku no karora sales ciaku ukarutithania VAT yo nikio etagwo value added tax angiko ni urarihite magoti ukigura raw material kana ukigura production kana indo irio uragurire kwi mundu nginya weka retail shop kogwe kugura indo na VAT na ciendie na VAT kamajini kauke hau gatagati wathondeka profit margin yaku 16% ya profit margin yaku niyo wagio ni kuriha magoti nayo ucio ni mundu wa 16% standard rated mundu wa exempt ketobe tweke zero mundu wa zero rated akoragwo
VAT ndachanjagi VAT, it's on zero. Koguo VAT no agurire nayo indo okaga akacokerio. Na the reason why indo citwaragwo zero rated cikoragwo nigetha ciĩkwo promotion nigetha sectors icio cihote gukura na ihenya. Hau auga agacokerio ni ruhonge rwa KRA. Ni ko ruhonge rwa KRA. Koguo ri no njuge site biashara ta export. Mundu othe weka export icio wona export ya avocado ne tuthiaga twa mundu ucio aihuria VAT yake na VAT yake ina imako rege bagiti cia cartons indo iria aragura cartons ni aragura rege na transport ya achajito 16%. Indo icio cio the 16% yo ararihaga ri niekaga application to KRA na nere process na negohutia to nirahutirio bado ni finance bill agacokerio mbeca icio. Koguo zero rated ni macokagerio VAT yo. Exempt maticokagerio. Koguo indo ici aragurire na VAT wana oka arehe wira-ini aciabsorbaga ta cost. Koguo kindu kiria arendia ri akiendagia na goro. Koguo zero ni acokagerio exempt oe cost yo amekire indo-ini ciake no ndegucharge aria mwisho ndachargeagi VAT na he haha 16% haria mwisho hachargeagwo. Kindu gikoragwo exempt niki gikoragwo exempt nigetha onayo sector yo twike promoted tau tuge animal feeds cikoragwo si exempt nigetha murimi agithie kugura ngoni ria irio ri ndigakorwo so expensive taru tha ici toko marendia ni agutwira marendia mbeca cigana ngirinya ungiongera 16% rege guka ngirinya na 500 igekirwo exempt nigetha kindu kiria giikuruke mbeca no ki exempt indo iria ciothe agurire haha ri ndegucokia ki ndegucokerio koguo eco si absorb itwike cost. That is a difference. Guhoka ni twanyite no ni kaundu tuika tugicokagira nginya andu manyite hena finance bill hena horo wigie budget tukimenyaga uria thirikari ithia na mbere na kugania magoti maya. Bwana Muraya, karibu sana. Asante. Thank you muno. Weri we muhuti ha muno wa uthondeki na wendia wa irio. Thogora ucio uikaire ate? Wa mbere nyambe njokie ngatho Muriuki ni gutu invite guku kwa Inoro. Nigetha tuhote kwariria andu aitu arimi aitu na sector ya biashara ta thuri aria memukira uri ungi wa studio. Na njuge itanambiririe Muriuki riria uratwitire ni ndironire arata aitu aingi mona turoka kwariria finance bill na maundu maria iroka namo maranjira mandu mengeithi na tondu ndikuhota kumalist yothe customer ciakwa ciothe iria ire karati na iria ire meru mugeithike muno na andu aria twikuria Thika tondu kuu ni ku center ya uthondeki wa irio cia mahiu na raw material. Njoke he kiuria giaku Muriuki. Ithuĩ turi ahutie na otogwa igwa ndagitari ageria gutariria haha magoti mau atariria mothe ni atariria uria magirire no igoti riri riratuhutirie ithuĩ turari zero rated. Kuga ni zero rated ni kuga atiriri igoti riu ri wa gura kindu kuria tone to importaga indo onoko ni mabũrũri mana matukuhĩrĩirie bũrũri ta wa Tanzania we niwe mucoki ithuĩ andu a mahiu Kenya utiri kundu turimaga raw material ya kuigana guthondeka irio iria tuthondeka bũrũri-inĩ. So ni tubocagwo guthii mabũrũri mara mena nja maria marahota kurima na magatuhe material icio. For instance ungirora riu tugithondeka irio cia mahiu maitu ni turirayaga muno na bũrũri wi ha tukuhanĩrĩirie witagwo Tanzania na bũrũri wa Uganda na haria urona tukigeria guka gutariria andu Muriuki ni atiriri tukigura material ino tureta material ya guka guthondeka product finished product iri irio cia mahiu ri kuria tukorwo tumigurite iri by product in this manner kuria kungihinyo sunflower ri na ngwiciria ni uri twita riria twina ihinda riga tugutaririe kuria kungihinyo sunflower tutikirimaga guku ri mekuhinya maguta kuria ni kuri watho munene muno ati ndungihota kugura mbegu ya sunflower Tanzania urehe guku bũrũri-inĩ. So uria twikaga kuria tuguraga iri by product tondu ni keki na maguta matigwo kuria nigetha maguta makorwo na value na iganda cia kuria ikure na ciandike andu a kuria na economy yao na uchumi wao na magoti ma kuria umarihe. Wona twoya product yo by product kuria ukimihetukia haria boda haria na manga ni urihagira kindu gitagwo custom tondu ndungihitukia murigo kuma bũrũri ungi urehe bũrũri uyu utarihire riu no igoti na tondu tiguthie process iyo muno ri riu turenda kuingira haha ha igoti riri riatuika ni rikurehwo ritarariho na implication yario hari muthondeki na mwendia. Significant ya igoti riri ri one ira benefit thirikari
na tuge atiriri otore muthuri we mwena uria augire atiriri andu ni ahinyiririku na nie de sector-ini ya ngirigaca ri tugaga ngirigaca niyo backbone ya bururi uriku riu ngirigaca ihutie ri tungihutia irio cia mahiu ni twahutia iria ni twahutia nyama na ni twahutia so many other products ciumanaga na urimi uria tukoragwo naguo. For instance to turaririo horo wa kindu gitagwo irio cia mahiu ungikira igoti ria whatever amount to matikiri ma stipulate ni ukorora hau ungirora finance bill yugite ni ko input haria subsection O sabbatical 155 na 156 to 155 iraririo horo wa dawa na ni jona wadu acio a pharmaceutical no ri meta moke ha mariririe ne ahutie ne o mari iguru ria mahiu so mahiu twi 156 na niho marauga atiriri ni makwenda gwikira igoti hari raw material riu ri gwikirwo hari finished product ino twathondeka ta riu ingithondeka dairy meal ni ndirahotaga comfortably kumiendia for instance kuri arimi yakwa ni gukinyira murimi na ciringi 2,900 kana 3,000 depending on distribution cost na maundu maria mangitwikagira nigetha tukuhiririo tungata witu hari arimi igoti riu ringikirwo reke ngwire Muriuki umuthi na ritwike effective umuthi murimi wa ng'ombe kana wa nguku to niyo tukire ingi na matumbi ni tu ngunia yo turamendagiria imwe ciringi 3,000 iguthie 3,400 ngunia ya nguku already iri ciringi 4,000 as we speak because cost of raw material ni rambatite even before finance bill yokite kuga ni go propose kuongerera igoti already the cost of living na economy ria turaikara ri maundu me iguru uguo what will come in return ino sector ya ngirigaca ni tukuraga Muriuki already it is not doing well tondu ni andu mageririe kwehuhiriria na ingienda thirikari iturorere uri irageria kurora kahua tondu kahua iramahe fertilizer igacoka ikamathondekera minimum guarantee return uguo uraheo ukamba ukaheo subsidy urimi waku ukahutha no haria naho iguru ri ukaheo thogora mwega wa kwendia kahua gaku the same thing ibatie ko happen into this industry tari material ici tondu turutaga inchi jirani ona ndikiri haraihu itire haraihu the government should come up with a measure yarie na mabũrũri maya ona custom mabũrũri maya ma East Africa ri tutibati gukorwo tukiriha Muriuki nigetha i support nake muthondeki wa irio kiganda kiu giakwa gikure nyandike andu 200 kana 300 in return irio ici ciakwa ri igukinyira murimi na bei njega so kire product area akuona if it is milk or eggs nayo ni kuhota kuingira thoko na bei ki uguo tungiuragira at production point that ripple effect iraikuruka nginya kuria kianda kwi mwana inchi wa kawaida na riria mwana inchi wa kawaida aremwo ni kugura irio iria turathondeka nayo ikambata upscale yukaga enyihitie production na nie ngafuta andu naguo bururi ugathi na mbere na thina na sector igakua hari ndu ndiyuragia riria riothe kwina ndereti ino ya irio cia mahiu ni twaragio horo wigie kuruta indo mabũrũri maria turigaini ndina mariera ritu ria bũrũri wa Kenya ritire ihaniriirie muno na ria Tanzania ria Uganda kaya karogwo hari haritu atia gukuria sunflower guku bũrũri-ini na imwe cia indo iria ihuthikaga hari irio ici tariu bũrũri uyu witu ni mwega muno o uguo uga Muriuki na bũrũri uyu witu ona kuri andu mageretie kuria mwena wa Nyeri kuri sunflower na mwena wa Meru and it is doing okay where the miss comes in on our bebe because is a main product where the miss comes in ngirigaca ya guku gwitu na ministry yo ni kwenda erorwo wega ngirigaca eno ya guku gwitu ri ndikoragwo iri bange na muthenya umwe ni turi yo thabari nawe haha tuthie tucere bururi ura wa Tanzania ati ni kuri farms ikoragwo iri segregated mari maga sunflower na magakorwo makiirwo kiganda purposely makirima kuria mokaga mendetie guku mubango ucio tutikoragwo naguo uguo guku turimaga o mundu gake kanini otoria tuhuraga biashara guku town no igwa huria biashara ya mauga uguo he mundu wa duka ya thimu ni arenda gucindana no ungi no the maragira China the same case applies to agriculture ya guku gwitu tibange Muriuki tondu ona ngirima mbembe ri ndukona guarantee ya thoko tari nitwageretie ngirora some other years uhoro wa garana kuraru mubango wari mwega muno wa thirikari ati tungirima mbembe icio one ng'aragu ni twamenina for the next years na ng'aragu ino twaninaga ya mundu kiumbe yanda tondu kou ni guthondeka mutu na indo iria ciumaga mutu-ini ikaingira kwi mahiu no tondu mubango ucio ndwekirirwo wega ri riu nikio tutangihota kubanga mubango wa urimi ugateithia thirikari na ugateithia mundu kiumbe muhuri wa biashara na ugaikuruka ugateithia mundu uria wi haria thi muno na ni wo tunyitagirira tondu indo ici ciothe tungithondeka ona thimu iria waigua Karisi akiuga angigura mundu uria akorwo ndamwendeirie irio na goro
nake agithie iria rikiaga kugura na bei njega ndonire kindu uguo thimu ya Kariuki ndari hota gwika atia ndari hota kugura angenyitwo ni kaundu akorwo no ndu wa igoti ndari hota kuriha wakiri wega uguo ni turore mundu uria tondu niwe utuigaga uigaga economy haria ribataire gukorwo rikaire thengio muno asante Regina mbere ya tuthiete kure mwena wa Nyeri tunyitana na maudikito wa mohoro mwena ucio thirikari no nginya yunganie mbeca tondu thirikari ihuthagira igoti gutabania maundu maria mothe itabanagia na turenda barabara njega gukorwo na ndawa mathibitari-ini na ni kaundu twaririirie ringi no ni nguri kiuria giki oro ringi balance yo ingiukira ha na rita riri turongorerio horo wigie ukuria wa bururi kana performance ya economy niguo tondu riria andu mongererwo magoti no economy ndireka wega ri niguo andu mekuhinyirurio ni magoti no aguri matiri na uhoti wa kugura kana ri twitaga purchasing power cost ya production ya andu ni gukorwo igithii iguru uigananu ucio ungireho ate okay thank you muno wigananu ucio ni ubatie na ngwiciria thirikari na advisors munene wa bururi ni magirwo ni kurora maundu mamwe before finance bill proposal yumite ni marehire kindu twitaga budget estimates na budget estimates icio maraigire 2025-2026 mara project 4.2 trillion iria ginya ni kuongerereka kuma mwaka ucio ungi urathirite riria yari about 3.9 trillion na twacoka twarora collection our main collection ni koragwo magoti na magoti mo na tutikinyagia 3 trillion koguo besha no kukire na ingi gugikombo na ingi ciongererwo koguo ni hakoragwo na ka balance gatari kega no warora budget estimates ici the biggest portion ya besha ici koragwo isi expenditure tusietaga recurrent expenditure warora budget hiyo maraigire recurrent expenditure is about 2.5 trillion na kuriha maroni maria mariko is about 1 trillion koguo 3.5 warutithania ri besha na besha cia development itirikuo koguo uriria maikara thi gwika mathabu ni hakinya handu ati ni harenda magoti mangi mekuongererwo nigetha mbeca ici cikiate cikioke ikiongererekaga koguo thina na ti magoti thina ni expenditure iria ina kuria thutha koguo no muhaka na hau thutha hambe hathie harorwo herwo he kindu kingitigwo na kingi tinatinio nigetha nigetha economy hote gukura na besides that besha ici wona ciarehwo ri tariu mwaka ucio ni tutinona besha nyingi cia development besha riria ciingira bururi especially besha cia thirikari riria ciikurukara cithie makaunti-ini nake ni kugia na purchasing power besha icio ni hota guthiururuka nigetha ginya andu mahote kugura koguo riria ginya cianyihanyihio ati gutie na development besha tirakinya county-ini tena ni hakoragwo na problem tariu gwaiga uhoro wa agriculture na niguo Tanzania ni makomekereire agriculture very high na magasegregate agriculture very well tutire turakinya hau bado koguo mbere yao hari unene wa economy unene wa economy koguo ria tugaga twi backbone hari o handu tutari turahota gukinya thank you muno asante sana tugithi na mbere na ndereti no ririkana o ta mutugo tugwika tugutwara matura-ini matiganite tuthikiririe uge wa muingi kuma kuria matura-ini kwa hinda ritwa tugutware kuria county-ini ya Nyeri twanaria na maudikito wa mohoro gwitwo Theuri Mbogo akianeria na muingi muno cio matumenyithie uga wao iguru rigie ndereti ino ya mendekithia mawatho wa kigina Theuri agikonera tuigwa tumenyithie uga wa muingi kuma kaunti yo ya Nyeri. Thengi muno wa Mbui wa Macharia na Muriuki wa Mucoki tukimurika uhoro wigie mutaratara wa watho wa kigina uria urathi na mbere na kwariririo na uria ugitanyitwo gukorwo ugitwarwo bunge-ini ya bururi na mwaka muhituku ntwakorirwo tukiona mbeu njithi magitetia mutaratara wa kigina uria wagatanyitwo gukorwo ukihuthika mwaka uyu urakorwo ugithira wa kigina na ndwakorirwo ugithina mbere thutha wa president gukorwo akiutaniria thutha wa bunge kuhitukia na mirurungano iria yakorirwo igithie na mbere mwaka muhituku na mthenya wa umuthi gwenda tukorwo tukianirie na mbeu njithi aria makoragwo magitetia mutaratara ucio wa kigina wa mwaka wa 2024 2025 riu tukimorie hihi mutaratara uyu wa kigina wa 2025 2026 hihi marawona atia na njira nguhi biu no nyire ukigwete na ukinyima ritwa riaku na hihi mutaratara wa kigina wa mwaka uyu ni maundu marikuo murona mabati gukorwo ingi magicenjio kana marahinyiririe mu Kenya. Thengio muno hamaritwa ni Lewis Brown Mathenge wa Ng'ombe kuma itura ria Muthwa-ini thiini wa Kamakwa Mukaro ndi ta mbeu njithi reke njuge umuthi
ndoka ni horo wigi finance bill ya 2025 na ni wega njuge ati thirikari especially CS ni atige kuhenia andu ati hukutiri na maundu matiagerera horo wa tax measures tondu no turona ona horo wa irio cia mahiu ni marashirutire kuma zero rated mararehe hari tax exempt na ni kumaanisha ati manufacturer ndari hotaga go claim besha ifio koguo ni kumaanisha ni makuongerera besha thogora wa raw materials icio ama itojitagwo Njukia Bati kuma itura iria ine kuria Mathira uge wakwa ndita mbeu njithi ni thihetukire thini wa finance bill ya mwaka wa 2025 na kwina maundu tungirahira nake ta Kenya na kwina maundu mangi tungicakaya undu wa mbere undu wa tungirahira ni ati thirikari ni ikirite kigina kana igoti ya eco levy kuga ati importers kana manufacturers me bururi-ini aria makoragwo magithondeka indo cina effect na maria maturigicĩirie mewĩkĩrwo igoti koguo nĩ kuga nĩtũkorwo tũkĩramata wa mbere marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani ndĩ mũikari wa gũkũ Nyeri town kamũira twanjĩtie kũdebunk finance bill ĩno ya 2025-2026 harĩ na maũndũ ndĩronire mongereirwo ta rĩu addition ya VAT from 16% to 18% na indo iria ciothe cirarĩ na zero ratings ciothe nĩ ikuongererwo koguo angĩkorwo VAT nĩ ĩraimire from 16 to 18 angĩkorwo mũgate thaa ici ũraima ciringi 65 so by July 2020 o mwaka ũyũ mũgate ũcio ũgũkorwo kiuma ciringi 72 kana 75 handũ hangĩ ndĩraonire mongereire mũno nĩ andũ a maingĩraga online aya mathondekaga podcast nĩ marongereire to 16% nĩ waingĩra online nĩ wagathĩrĩria kĩndũ na nĩ wanja gũcanjwo nĩ igoti na tuge kĩndũ kĩu gĩtinagũrwo rĩu gũgakorwo mwena ũcio nĩ tũhinyĩrĩirio mũno. Thank you so much. Thank you muno na ngogenani na mbeu njithi wa muthia hi mutataro wa kigina maundu marikuo marahinyiriria mu Kenya na mungenda maruta mbeu njithi na ungiringithania na mutataro uria wa Tenure President mwaka muhetuku hi ni maundu mariku mungirahira na mungiuga matiagiriire hamaretwa njitagwo Nderitwa wa Mwai muikari haha Nyeri town na muhuri biashara undu uria uhutetie muno hari finance bill no ya 2025 data muhuri biashara wa mbere ni thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie KRA access financial statement ya mũndũ bengi-inĩ na M-Pesa na ũguo nĩ gũthiĩ mũgarũ na constitution itũ tondũ ũngĩkĩrora section 59A 1B ya constitution nĩ ĩra prohibit KRA ku access financial statement ya mũndũ binafsi. Yes. Thengi muno acio ni amwe a mbeu njithi kuma go county ya Nyeri magitariria horo igi mutatara wa kigina wa mwaka wa 2025 2026 na magakiuga kuri na maundu mangiko makirahira na maria mangi magakiuga ni marahinyiriria a Kenya na kuma goku county ya Nyeri gicokia Maro studio ni ngetwo thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Thengi muno theuri ni report yo mbere atugikitie mukirori ongi wa studio bwana Murano igwo ria andu acio mauga na makihana moni mao kana uga wa iguru rigie watho uyu wa kigina riria mendekithia maya tondu kwa hinda rino proposal citirita iratuika watho maundu maya makiariririo ri ni kuri mundu kaga kungania kana kumuria mungienda uhoro uyu korwo giterefuate ni muheanaga moni manyu hihi muri ta gikundi. Thank you muno bwana Muriuki na ngwiciria kiuria kiu woria ri kina dimension igire kana ithatu na tugikihutia riu to uhoro wa kuoya mawoni mandu tau ne twathikiriria mawoni mana kecio na ni mangania muno ni amwao ni ndiramamenya ni akuria Nyeri ati o ni mathiete to an extent ihinda riria riari ritu ria kwiragwo proposal ni ekirwo na nĩ gatwarwo bunge nĩ ihetuku na ngakena muno tondu andu nĩ marathoma na makona gutire mundu ukaga kuria gwitu iganda-inĩ kuoya mawoni na ultimately ona wathi mwena ũrĩa ũngĩ wa studio no ũkũigua gutire mundu uthiaga nduka-inĩ cia andu aya kuoya mawoni nĩ andu maikaraga handu maga craft kana magathondeka kana maka develop a proposed bill nigetha mamitware na bunge aitu amwe sorry to say ona matimĩthomaga they do the order of the business of the government na nĩ ũndũ wĩna gĩconoko mũno Muriuki na ngwĩre ati ĩno finance bill ndikwenda kuga ũhoro wayo mũno no tondũ waigua reaction ĩrĩa ĩna andũ arĩa magũthiĩ gũtwarĩrwo rĩ ona ĩno thirikari itamĩrore ndikuona kũndũ ĩrathiĩ wa kerĩ
hau noho na nä ndaigua nginya CS na nä må thuri mwega må no å yå tå raheirwo wa kå rä a gwitå ätagwo må tahi wa kagwe nä wega gå thikä rä ria å rä a andå mangä korwo magä kwä ra na mwä kä ri kä ratå nä menyaga harä a kä ramå hihinya å guo rä rä a wona må riå ki watwä ta tuoka na tå rä ithuä tå tirä aiganu nä å thiä te na mbere å koya mawoni ma arä a me kå rä a kä anda ona thirikari nä kwendwo ä gä e na avenue ya gå koragwo atä atari arĩa maramĩtara nĩ mamĩtare kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire Mũriũki nĩ njũĩ ũmũthĩ twĩ ũhoro wa finance bill hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wahutagia ũhoro wa payslip nĩ yahutirio rĩu nĩ twakinyĩra mũrĩmi ũrĩa ũtũmaga iria rĩrĩa wonaga bagiti-inĩ supermarket rĩoneke rĩu nĩ twamũhutia ngoria atĩrĩrĩ Mũriũki tũngĩkĩhutia ng'ombe rĩ na nĩ erutaga iria rĩ twagicoka tu expect andũ aya maikaraga mataũni-inĩ twa gũtikĩrĩ ng'ombe rĩ makaruta iria rĩao kũ kĩu nĩ kĩũria kĩmwe wa kerĩ na nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ o ũrĩa ngũkwĩrĩte ithuĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega mũno na tĩri no gũtirĩ kĩndũ tũrĩmaga kĩngĩtũigana na hau nĩho ngwĩrire ndakwĩra atĩrĩrĩ mbembe ta iria tũrĩmaga bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ona tũngĩrwo tũthĩrwo mũtu Mũriũki na ngwenda arĩa mekaga mathabu ma estimation ya budget meke tũngĩrwo tũthĩre mbembe yothe ĩrĩmagwo mũgũnda wĩ gũkũ Kenya ĩthĩo mũtu tũtingĩigania wa kũrĩa ona ciana itingĩona kũnyua ũcũrũ na nĩkĩo tũrona thirikari ĩkĩgeria gũthigithana na thirikari ta ya kũrĩa Tanzania na mũtumia ũcio nĩ akwenda arĩrio na arĩrio kahora tondũ about 80% ya indo iria tũhũthagĩra na haha nĩo akenya mabatiĩ kũnyita about 80% ya iganda ici mũrona tũkĩrani gũkũ material iria tũhũthagĩra tũrutaga mabũrũri mau kinyĩra hau ha 80% tũgũcokeria tũkorwo tũgĩcitarĩria wega no kwa ihinda rĩtũ tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui atũterebe na ageni yake tũcokererie manyu makiria muno riria undu toyo urahanika tutaehoria biashara ri tutire twaheo kanya kau niamu thirikari otore njugire hau bega fere matuaga matua mao matiuka ithuĩ kũrĩ ithuĩ stakeholders ithuĩ ahoria biashara magĩtũria atĩrĩrĩ magoti maya nĩ tũreciria kuongerera magoti maya nĩ ũndũ wa ũũ no ithuĩ tũkorwo nĩ mongereire tondũ mangĩũka magatũria ithuĩ twĩta stakeholder ithuĩ ahoria biashara matũrie mũkwenda tũteithanie atĩa kwĩkorwo nĩ magoti rĩ njĩrwo okorwo nĩ ta niĩ Kariũki rĩ niĩ ndĩ na nduka yakwa nĩũkũhota kũrĩha 10,000 twĩrani atĩrĩrĩ nĩ ngũrĩha 10,000 na ni make sure mũndũ ũrĩa wothe ũrahũra biashara teno yakwa rĩ nĩ ararĩha igoti rĩu mongagĩrĩra magoti kivyao rĩu ũkona andũ angĩ nĩ kũhitha matũramehithanagĩra na kanjũ nĩ thimũ kanjũ me mwena ũyũ no mangĩũka maikare thĩ tũikare thĩ ithuĩ twĩtahoria biashara na thirikari twĩrane tũkũrĩhia igoti rĩigana ũũ tũiguithanĩrie ithuothe we are stakeholders neno nĩ thirikari tũiguithanĩrie nĩthuĩ twĩrane atĩrĩrĩ twĩtahoria biashara ũguo twaiguithanĩria rĩ nĩ tũkũrĩha igoti rĩu from ngoro-inĩ citũ kila mtu nĩ ekũrĩha igoti rĩu tũtikehithanĩra hĩndĩ ona ĩmwe no rĩrĩa meigĩrĩra magoti matiũkaga gũtwĩra atĩrĩrĩ tuongerera igoti rĩrĩ 2,000 nĩ ũndũ wa kĩna tarĩu ngĩtara kuma last year mbeca iria ndarĩhĩte license ndĩrathire ngĩrĩha mwaka ũyũ ndĩrakora nĩ nyongerere no ndiũ ciongereirwo nĩkĩ we ũthiĩ ũkerwo we ũrĩha no ndũratarĩrio tũrongereire nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ onokorwo nĩ advertisement ndacuria kĩbaũ hau nduka-inĩ yakwa njuge nĩkĩ njĩkaga nĩguo at least ngĩone customer ũrĩa ũgũka hakwa nĩguo ngĩone mbeca gũcuria kĩbaũ kĩu hau nyingĩ nĩndongererwo igoti na kĩ nduka-inĩ gwakwa twakĩũria thirikari tũgũteithania atĩa kwĩkorwo mũrongerera igoti nginya rĩrĩa ndetha customer nĩguo hote kũmũrĩha no inyuĩ mũrongerera magoti mũtiroka kũnjĩra tũrongerera nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩguo tũgĩteithania tũgathiĩ akarũgendo gaka twĩ hamwe ngĩũka kũrĩa Njoroge nĩ mũmenyaga ona nĩ kũrĩ na ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere Wambui reke njuge kuma rĩrĩa kwagĩire na mwambũrũrũko wa Gen Z na nĩ wakĩona nginya macinani ũrĩa andũ mohĩgĩte nĩguo andũ manjĩrĩirie kũmenya ũhoro wa finance bill actually ithuĩ tuoyo minister akĩoya kamũhuko gake akonania TV-inĩ twakĩigua he budget ukaigua nĩ athoma mathaa ta 5 tarĩ kĩndũ ranyita no ũmũthĩ ũyũ generation ĩrĩa ĩkuo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya magoti nĩ kĩ gũtirĩ ũtaramenya finance bill nĩ kĩ ona thaa ici ona ĩtarĩ ĩrarĩkia gũthomwo rĩ
andå nä moä nä kä gä thä inä rä å rä a ingiuga nä atä må ndå å rä a wä ho kana mwana biacara å rä a wä kuo å må thä å yå rä ti å rä a warä kuo tene nä aramenya maå ndå mothe marä a thirikari äreka na å ndå å cio nä njå nä å ritå heire thirikari na njä ra nene må no tondå tene mongagä rä ra na maå ndå maingä wa mbå macenjagio na policies å gakora andå arä a mendete na Kenya nä twä na thä na må ingä må no tondå å koraga angorwo nä andå arä a me harä igå rå nä o marauga policy iria igwä kä rwo nä ici tondå marorete makona tå ngä kä ra policy ä no rä ä ngä ndeithia na njä ra ä rä kå ingä ongerera irio cia ng'ombe cia mbambatä re rä na niä ndärahota kå rehe raw material icio rä nä ngå menderia nao nä mekwendia na goro å guo na ngä menderia raw material ici rä ngå menderia na goro å guo må ndå å cio ebangä te na policy ä yo atä igoti rä rä mbiru ä no ä kä hä tå kio niä ngå teithä ka na kiwango kä rä kå å guo nä å rä a ingiuga nä rä rä mathä na marä a twä namo Kenya mostly nä kwĩyenda må no gwa atongoria aitå na corruption tondå o toguo må taramu atwä ra 4.2 billion wa mbå ikorwo nä ihå thagä rwo å rä a ciagä rä ire tå tingä coka mä huko ya Akenya to ta rä u ona nä ndamaka må no tondå ona maitå witå ekå rä a kague nä må rä mi wa ng'ombe na nä njiguaga akä enderera irio nä igä ire goro rä u ndakä maka rä u å rä a ndakä igua ningä ndä ikuongererwo må rayoiga rä u gå kona ithuä tå hutä tio na njä ra irä kå njä ra ciothe ta rä u ngä rora ona tå tekwaria må no å horo wa cora tondå nyamake mandå gamagä rä ra andå aingä kwä andå a handwä kå rä andå a thitima kå rä andå a burinji gå tirä må ndå tararä ra na nä tå geretie kå engage thirikari na njä ra nyingä ona hä ndä ä rä a twarä na deputy president rä rä atanakä eherio nä twamå engage te må no na tå gathiä nginya tå karanä ria nao na tå kareherwo all the agencies KRA na andå acio othe na tå kamonia magoti marä a biacara ici nini cingä rä ha itarä na mathä na no maå ndå macio matiahotire gwä kä rwo kana kå implementwo kwendaga gå kwä ra atä rä rä å guo Karicoiga å horo wa mawoni rä nä formality ndå geneciria atä wetwo oheane mawoni nä mekuoyo na å ritå makoragwo already moigä te tå gwä ka å u rä u mawoni nä retha harä a maihoria moige kwarä na public participation no gå tirä å ndå må Kenya akoiga tå teithä ke niä å rä a ingä hoya nä atä korwo bå rå ri å yå no tå hote kå nina corruption tondå ta rä u 4.2 billion nä yo ndenda gå kwä ra comfortably no tå rute na nuthu yacio no tå rute no tå rute na ndaiga bå rå ri å yå no å ranina 2.1 billion tå na mathä na maingä tondå ndä rakwä ra budget ici oguo ndakwä ra policy nä cia gå teithia andå fulani å gakora naguo maå ndå maya mothe å raigua magathomwo rä hena andå kadhaa magateithä ka tå ngä hota kweheria corruption rä tå tingä coka kå rä andå a ng'ombe tå tingä coka kå rä andå a cora na hutia ha cora hanini KPLC kana Kenya Power ndä rä yahota gå twara mä tambo yao yothe ya thitima mä ciä Kenya ng'ima andå arä a ithuä twendagä ria cora nä andå arä a matangä hota nginya kwä rä hä ra kå gucia thitima gä tingä-inä kå ingä ria nyå mba na nä kä o rakora tå koragwo nginya na mä bango ya lipa pole pole rä u ningä å ngä coka å ke uge betiri iria tå ramendagä ria nä weka atä a nä waci exempt no irarä zero rate no å guo nä kuga atä rä in the next maybe bill ä rä a kahä tå kio rä å kaigua nä ciongererwo kä 16% tondå rä rä angä korwo ndå rä na intention ya gwä kä ra tax thä inä wa nyamå icio rä waciruta harä a irarä ciä zero rated waciä kä ra exempt nä kä ä kuga nä tå thiä te tå gatwarwo pole pole tå kä ragwo tirå ndå racenjia å guo rä a tå gekora irimå gakora ndå ngä hota ona kwä gå rä ra karendio karä a wonaga gakendio gacora na gå kå bara Karis thirikari ä rä a twä nayo ä koretwo ä kiuga na njä ra nene må no atä må bango wayo nä gå tigä rä ra nä yaguna andå ethä watho å yå å ngä tuä ka nä wahä tå kio rä we wä ta må hå ri wa biacara mogarå rå ku marä a å kå rehe rä å rona megå kå hutia na njä ra ä rä kå na arä a wandä kä te nä mekå hutia na njä ra nene tondå ta rä u gwakwa rä nä nyandä kä te ndä naruti Gen Z nyandä kä te wä ra ndä naruti a wä ra rä rä a ndongererwo magoti rä nä ngå hota kå rä ha andå aya yakwa nä kå nyihanyihia na nä kå nyihanyihia aruti akwa wä ra nä guo nani ngä hote kuona kä ndå rä u gwä korwo thirikari yagä nä gå twaka ithuä tå rä a biacara-inä nä guo tå hote kwandä ka andå aingä magä tå nyihanyihä ria magoti rä ta rä u magä tå nyihanyihä ria magoti mothe okorwo nä thirikari nene kana thirikari nini nä kå hota kuongerera må ruti å ngä wa wä ra no rä rä a mongerera na macio maratanya kuongerera
gubindo na ni ri ndore mwena wakwa tondu ndina maundu mabataro makwa jeheria mundu umwe niguo ngihote gukimu mahitaji makwa. So ni magio ni kurora ona magika kaundu gothe mareka magaturagia ithuĩ ri ithuĩ ahuria biacara ithuĩ stakeholders to nĩ ithuĩ ahuria biacara nĩ ithuĩ tunyitĩrĩire thirikari ĩno nĩ ũndũ wa magoti marĩa tũrĩhaga. Haha mũkũra tũthiĩ atĩa mangĩtũnyihanyihĩria magoti na ithuĩ tũka make sure nĩ ndanyihanyihĩria igoti ĩyo nĩ njute yakwa kũmenyaga nĩ ndĩhĩte igoti tio kũndirikanagia nĩ ndĩririkanagia nĩguo tĩrĩrĩ na nĩ ngahota kũmenya nĩ mwanyihanyihĩria igoti nĩ ndĩhĩte igoti na aruti akwa wĩra rĩ haha rĩ nĩ ndona ndĩna mbeca iratigara rĩ no nyongerere mũruti ũngĩ wa ũmwe wa wĩra tũgathiĩ tũgĩkũrania ta rĩu rĩ ndĩna andũ thomithagia gũthondeka ũbundi wa thimũ rĩrĩa moka ndamathomithia rĩ mũndũ ũrĩa auma nja rĩ nĩ akahota gũthiĩ kwĩrũgamia nĩ akahota kwambĩrĩria ona at least ka workshop gake kana akambĩrĩria nyingĩ kũrũra nĩ athomire ndangĩhota kwambĩrĩria ka workshop gake tondũ wa magoti marĩa mekuo tondũ for one tools iria tũtũmagĩra macini iria tũtũmagĩra nĩ ekorwo nĩ kũgũra tondũ nĩ import kuma China tithondekagĩrwo Kenya. The other thing okorwo nĩ thirikari nini aiga gatuka nĩ akahota kũrĩha license nĩguo ambĩrĩrie gatuka gake. Macini mo maũndũ marĩa thirikari ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ augire nĩ ya mũrĩmi mũnini no haha nĩ ya mũrĩmi mũnene thaa ici tondũ magoti maya ĩrongerera kũrĩ andũ arĩa marutaga magoti macio ĩmaheaga magoti macio koguo hau ndikuona ĩgĩtũtwarithia wega. Ucio nĩ uge wa onjoria harĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka makĩria kana tũrarika makĩria nĩguo gũtaũkwo watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ndũkehere mĩtambo-inĩ. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bagara tigo thoni cio ikare nika bagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Good
Afya bora huanza na chakula bora. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Wagĩrĩirwo nĩ waingĩra ũrĩrĩ ndũkanine ndagĩka 15. Ndagĩka 15 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩingĩra toro 15 at most. Nĩwe wĩkĩte ũguo ũrĩa maheci ũmũthĩ ahana nĩwe atũmĩte akorwo ũguo na maũndũ marĩa mekĩkĩte ũmũthĩ nĩwe atũmĩte makorwo ũguo. Okina magũikarana gũkũ hingo ĩrĩa tũracakaya. Kago nĩkĩ ithe mũtingi okina magũtwetha mwĩna baba Kago. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ no mbere ya tũthiĩte gũthikĩrĩria mawoni makĩria kuma kũrĩ ageni aitũ ndenda tũthikĩrĩrie uge wa President William Ruto wĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa magoti maya tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Now have people who claim tax refunds because they run bakeries, and we are paying a lot of money to many bakeries. But you know what they are doing? They have more accountants in those bakeries than people who bake any bread. This, ladies and gentlemen, we must have a candid conversation and stop it. Mundu gwĩtwo Njoroge ucio nĩ uge wa President William Ruto. Rĩu we wendagia mahiũ na irio cia mahiũ na wendagia sola. Wendagia sola na nĩmũigua ũrĩa President auga mũrandĩka andũ aingĩ arĩa mathabu gũkĩra arĩa megũthondeka sola. Gwĩciria mũnene wa bũrũri no ndĩreciria advisors arĩa mamũrigicĩirie na tamurata wako gwetwo kuria ndiwe maramwira atia tondu refund yothe gutire refund itari documented gutire kindu ungithi gwitia utahuthirite na gutire hindi thirikari gikorwo iracokia mbeca citariho na iko kwina maundu ta macio ri ni corruption thiini wa thirikari yo yenyewe uguo ti ana biashara mena thina aria mena thina ni aria me wafciriko icio tondu acio nio mathia through the records ko verify kana record icio ni njega riu gwiciria wa boy mathina macio marareherwa wana biashara ni mathina maria magirwo gukorwo me mathirikari yenyewe igi clean kana igithambia wabici ciayo tondu haha ri uria megwika ri megutuma mekuumiza mwana biashara na matigo solve the problem tondu aiko mundu ucio corrupt ari wabici ri no nĩ woka wa cenjeria mwana biashara mutaratara wake wa kũrĩha igoti kana wa gũcokerio magoti no gũcafa na ngo nĩ bakery icio ri mũgate ndwagĩa goro no kũrĩha mbeca icio eti mwana nchi wa kawaida rĩu niĩ no njĩre President akĩhoya hihi nĩ wega agoka thĩ tondu andũ acio nao maingĩra wabici icio nĩ macenjagia mũno okora mundu arera president uria president arenda kuigwa tondu kiuria gia president hihi nĩ rĩrĩ mbeca ici turarĩhire turacokeria bakery ici rĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ mbeca hihi tũngĩa kabara nacio turacokia nĩkĩ handu ha mamwĩre ici nĩ mbeca iria andũ aya mahũthĩrĩte ku bake mĩgate ĩrĩa mũrĩ ya rũcinĩ makamwĩra aya nĩ ici maikaraga kĩ wabici no ici matirĩ gũkũnja mekũrĩa thĩinĩ thirikari nĩ ĩrĩkũ yake ũguo niĩ no njĩre president athambie thirikari yake na thambia thirikari ũguo ngugĩte corruption nĩwe tũmaga tũrĩa mathĩna maya tũrarĩa eherie corruption thĩinĩ wa wabici icio noguo tũngĩ solve problem ĩyo no ti kuga atĩ accountant arĩa me hau magĩtia refund nĩo mena kĩ mena thĩna arĩa mena thĩna nĩ arĩa me wabici yake noguo nĩguo ingĩenda kuga njoke njuge atĩrĩrĩ Wambui hena metha ĩtagwo special table
ya VAT na no nyende mutaaramu atwerethere horo wa special table agro hena trap kana mutego munene muno wa andu a biashara kana incubation ya corruption ni special table iriko iyo discussion hihi no nyende muthenya ungi muri twita tondu ndikirio mutongoria wa ana biashara na ni tuyo uria guthiete na twitira ataaramu nigetha tumenye special table ino ri ni kuga atia tondu yo ni corruption turarira thiini wa bururi no nyende aria agoni marathikiriria aria ma advisor wa president mamu advice mamwire ni corruption turarira thiini wa bururi o toguo raigwa ni mamu ni mamuheneti aha Karis yes ukuga atia hau ri aria manatara president ri mamwiraga uria arenda kuigua tondu munene wa bururi na wakira gukigwa uria munene arauga ri ugagikirwo thecenja igeka atia taru ni gwakwa wira-ini igia kwandika accountant niki tondu ndenda mathabu makwa niguo ndori accountant wakwa haha kindu giki mbeca ici cia kindu giki irathire ku andaririe mutaratara wa indo ciakwa ma mathabu magwakwa niguo ngakiriha thirikari kiria ndihaga thirikari nake president ri arakiuga ni ararihire bakeries thirikari ni ararihire bia nyingi kwa bakeries atia agio ni acio ataramu nena ataramu wa mathabu mamwire ni undu wa gitumi giki na giki na giki so riria aroka kuga uguo ndikuona agitararora mwena muhuru biashara we ararora kiria kiraingira thirikari-ini tita ndarenda kumenya BAC irarihirwo bakeries ici niki hau ndarenda ku consider muhuru wa biashara enda ku consider mwena wa thirikari we ararora mwena wa thirikari kuo aria ma advisor ga president at least ona mauka ground makamenya niki mwana biashara araumia niki mafatara ma mwana biashara ni mariku niguo twagikora ithuothe niguo nago magithi gucokia report ya kwi munene wa bururi makamura ground kuhana u na ground irauga u koguo ri no twende tuthondeke hana haha niguo twagikora twi hamwe aha ni ngatho muno na tore tugukwirite riu kwa ihinda riri tuthi mwena uria ungi wi mucoki nigetha makorwo magitucokeria maundu maigano na mucoki Thengiũ mũno Wambui nĩ twacokeria mũkĩro ũyũ wa studio tũgĩthiĩ na mbere na ndereti no na ndagĩtarĩ Regina ngwanjie nawe harĩ mwonjoria wa gweta mũno ũrĩ ũhoro wa special table nĩ ndũĩ na ĩhutanagĩria na ũhoro wĩgiĩ magoti special table nĩ mũtaratara ũrarehirwo nĩ KRA makĩenda kũrora VAT koguo mostly hutagia VAT irregularities riria mona VAT yaku ndwikite wega makame deactivate kenjugi uguo koguo riria urathie gufaira maratathi maku tondu VAT ikagwo mweri ri ugithi gufaira ri ugakora yandikitwo haria hena irregularity uthie KRA na ni kaundu koru muno tondu mambite gukahuthira in the wrong way twambitie mambite gwika data clean up makiuga mundu othe weka nil ri aikio special table koguo nigetha nduma yahanie tari clean up tugiuka guka kugia na system ino itagwo e-teams koguo makiamba makieheria andu aria othe mari nil andu aria othe matafaira mari na VAT obligation no matiafairaga no riu tha ici urathie gufaira ugakora nyamu ni atuika deactivated guthie kuria ukaheo maratathi maima haha maindo iria ciothe wagwo ni gukorwo ugika ati ukiheana nigetha makucokerie VAT no ririkana VAT no ri ni igoti urenda gufaira nigetha urihe koguo already ni warema ni kuriha magoti maya ni waremo ni gufaira wakeri twina machine tuhuthagira itagwo e-teams ni waga kumihuthira koguo nginya biashara yaku yahana kaya rugama mundu wothe uroka haria ri arakwira nie ndirenda e-teams na e-teams yaku ri ndiraruta wira koguo ni hatwikite handu kaundu gatwikite very unnecessary na ringi mundu wa biashara tondu ni arakenda kurikangirio na ihenya nikio uri ungeiga uhoro wa corruption ni arenda kurikangirio na ihenya ri ni he kindu gikuigirwo metha-ini nigetha nyamu ino iki atia icokio na ihenya koguo ni garathie gagatwika even so misused e-teams na ikoretwo giteithiriria ruhonge ruru rwa KRA kungania igoti makiria e-teams kenjuge ni mutaratara mwega no gwiciria warehirwo riria tutari prepared mutaratara wa e-teams woka ku enhance muno ni President Ruto na ni igire compliance level citu no muhaka ciume haria turi nginya 90% na gwiciria tuonire tari itheru but e-teams
ucio niguo wira uria ukite kuruta riria waiga ati no muhaka umihuthire ukigura no ukiendia no muhaka umihuthire ni ukite kwika enhancement nene muno ya collection ya magoti. But on the other hand no yukite go create black market tondu kwi andu rimwe maraigwa mubango uyu ri ni uratwika very expensive yake tuthie mwena uri ungi wa kando. Koguo mundu wothe wari na sales ciake angikorwo wekiraga especially andu aria makome standard rated which is 16%, yo cio nimo matwikire very affected. Koguo angikorwo mundu ari ha igoti ria VAT ta 320 onie nginya riu ra demand iko 40. Arafu he undu ngirokire mwaka wa 2025 ni marekire kindu gitagwo pre-filing. Twaturatwiragwo ni turikagirwo pre-filing. Koguo wathi go file igoti ria VAT ri ndwikiraga data uria twekiraga nyamo system ino ikuheaga data yaku yothe, ikuhea sales yaku na purchases. Koguo no go confirm na kuga send. Koguo yakwira ukuriha ngirigana igukwira sales sales ukihura ka machine gaku ka sale gaku na ukigura indo ciaku ri ni uraheana pin yaku. Koguo system ino yago ni gurora ari daici ngeheana pin yakwa ndore taxi ni yakwa ni njagwo ndi kuona kindu kiu ngurire ni introducerwo ya tunabenya ekiragirwo process yo koguo mwisho wa mweri ikwiraga mbeca iria ukuriha na ndungimikararia. Koguo yakura 500 ni mau na ndungimiruta ruta kana wongongerere. Koguo system yo ya pre-filing tumiambitie January tukite uguo na ni system itumite andu mambie kumaka. Riu ni urona nginya riu ni ambitie gucokereria cash transaction na maundu mangi nigetha andu mahote ku bypass system yo. Yeah, thank you muno. Tukireria horo wigie ndereti ino kana watho uyu wa kinyana wa finance bill gukinya haria tukinyete tuhutitie magoti maria marehetwo twahutie horo wigie indo cia guthondeka irio cia mahiu mukirore ungi twahutie horo wa assembling ya thimu guku bururi-ini horo wa solar na nginya betiri irio hau na nginya cuma nguru ona cio nicio ngereirwo igoti. Ni mawega mariku magituma mundu hihi agikene ni sector iko ikenetio ni finance bill ya mwaka uyu? Okay, kuri ona to maundu tunini turia twikiritwo na ni twega na maundu mau twaririria muhoro wa irio wa solar na everything. The ripple effect iroka hari consumer and consumer. Koguo he guka he muguri wa iria uria nini nawe ati twagura iria riri na goro kana solar yo ina goro na maundu maria mangi. Benefits ya finance bill ya 2025 wa mbere ni maritio horo wa retirees ati riria maracokerio benefits kana gratuities cia matiriri hagio igoti. Koguo iratwikire tax exempt na ni marongereire hau maundu mangi tene toigaga mundu ucio akaheo mbeca icio akinya miaka 65 riu ni marongereire maundu mangi ati ungirwara ungika ati koguo ni haratwikire open ati no uhote nginya ku access mbeca icio takinyitie miaka iyo. Undu uria ungi urari wa per diem ona gutwika turaiga andu maraiga per diem ni andu aria mandikitwo thirikari-ini but per diem no ni raima 2,000 goka 10,000 hari igoti riria ririhagio per diem per diem urahe waheo 2,000 ni free ni ta benefit waheo na ni tax exempt. Koguo ungiraheirwo 4,000 ni uguchanjwo mbeca icio cio on top no riu maraimire 2,000 maroka 10,000. Koguo waheo igoti 10,000 ndukutachanjwo in tax on it. Sector era benefit ni kuri tea and coffee, the packaging ni rehereirio igoti. Koguo hakirio na benefit ya packaging ni kunyihia production cost yao. Aya tuguthi na mbere tugithurimaga mienene yothe kwa ihinda rĩrĩ tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tunyitana mwandĩki twa mohoro ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki nake atũmenyithie uge wa mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Tucoke tũthiĩ na mbere. Ngatho nyingĩ muno na niguo ageni acio me studio ni marageria gutariria wega muno iguru rigie watho wa kigina uria urorete kurehwo bunge-ini ya bururi na tutanaria na aikaria guku gitithia rari ndenda ndimucokie thutha hanini iguru rigie urihia wa magoti ma migunda kuringana na uria minister kana CS wa migunda na cikaro wa Alice Wahome araugire ati no nginyagia riu
Akenya mende kana matiende no mekuriha watho ucio wa igoti ondu mwe na MCA na okona ko county-ini ya Kiambu ni marakoretwo mauga iguru rigie kwaga kurihia watho wa kana kurihia magoti ma migunda ire hitagwo freehold title maraugite o muthenya wa ira twina new valuation act kwoguo okoro county fulani ciina thina ri ni turateithania nao kurora nigetha tutigakihinyiririe mwananchi no ndungigitura twire atiriri kiria warihaga 1960 kwaria mwananchi reke tuthie hamwe kwoguo gwitio tubesa tunini is not a big issue na gikorwo ni turenda magoti a bururi uyu witu reke iturore magoti macio turi moyaga na njira hwana te noti ya kuhinyiriria Wanjiko kwoguo ni watho ndunatukenio na hanini na no tugukigeria tukiaririe tondu watho wa kihutoka ni uri kahinda kari ungi kwa amendment tukionekana thutha ucio ma MP maitu ni makuhota gutucenjeria watho ucio ndeto yo niwe gitumite tuke ru kuri aria ene migunda na ndina murata haha wa kuma guku gitithia watho wa igoti uria rorete kurehwo bunge-ini na uhitukio ni urendekithia kurihia magoti migunda iria yanyu ya kimerera woni waku ni uriku no ngiuga ati ne thengio bwana gikuga hakwa ni ndiona ari kihoto kuriha migunda yo freehold iria aciari aitu aguka afa makuire makimirwira maitire thakame ni undu wayo na ngori atiriri tiri uyu ri ni wa Ngai niki kiratuma turihio tiri wa Ngai wahome na wi mugiku mwenzangu uwi haria bururi uyu waumire uranyitanira niki kunyanyaza thoguo na gukaguo ko tari naruo na thakame iri aitikire hihi ni undu wa ciana cianyu cigaikara wega no ri umwe waria maikarite wega ni undu wa wira ucio warutirwo ni agukaguo na thoguo riu ri nie ndikuona ari kihoto tondu freehold na otoguo turagweta ni kindu kina bata mundu guthikiriria na kunyita ni tondu gwe kuria mwagirire gwitia magoti na ni monekaga kai mutangia gugitweteria na kuu mugitweterio ku mutwetagiria cukari-ini na macani-ini na mbembe-ini mutu-ini de tondu indo icio ciothe no tukiguraga na cikoragwo cikuritio ni tiri ucio utwenderia fertilizer no uratugutha igoti utwenderia mbembe tugithi kuhanda no uratugutha igoti wacoka wagitwitia ria tiri niki ni hau ndikuona ari kihoto. Thank you muno ucio niguo uge waku kuma guku gitithia guku ni Rari county-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengi muno Charles Gikunga ni gutumenyithia uge wa muingi kuma gicigo-ini kiu kia Rari thiini wa kaunti ya Kiambu tugicokereria bwana Muraya ututaragiria horo wigie raw materials iria ciuma bururi turigeni wa Tanzania na uga na gicunje kia 80 hari igana kia indo iria ihuthikaga guku thiini wa bururi wa Kenya indo icio ni iriku hihi ni ta iriku thank you Muriuki otoria ngutariirie na ni njugire hau kabere ati ithui bururi wa Kenya onaona tugikiriro igoti na tutirauga igoti ni riuru mwikirira wa igoti na percentage na mutaratara uria wa igoti roka gwikirwo niguo tarakenia Kenya na ngiari uhoro wa indo iria tuhuthagira guthondeka irio cia mahiu iria cia nguku iria cia ng'ombe indo icio nyingi njugire about 80% or more gicunje kia 80 kana makiria tutikona cio guku na nyambire ndakwira Muriuki mbembe ria iguku bururi wa Kenya tungithirwo mutu turie ngima ona we ndungikinyirwo ni ngima yo iguku Nairobi na indo icio nyingi turutaga bururi ura tugire wa Tanzania na nikio rona twina kieha muno tukiona bara ikiambiriria within East Africa na mabũrũri maria turigicĩirie ungirora kindu ta mbembe gikia mbere hari irio cia nguku mbembe ni ekoragwo na component ira iguru muno ungirora irio cia nguku icio he kindu gitagwo sunflower cake niko na level yao ya fiber na ni ekoragwo yumaga okuria guku tutire ungirora kindu gitagwo cotton cake tutire ungirora kindu basic kindu gitagwo maize jam eroma bururi wi ha turigainie Uganda ungirora kindu gitagwo pollard na ni turathia ithe iria cie guku citu cia mutu ici wonaga akabagara au matingeigania production ire twikaga matingihota gutuhe kindu gitagwo maize jam matingihota gutuhe kindu gitagwo pollard matingihota gutuhe kindu gitagwo bran ya kuigana ya guthondekera mahiu maria arithia itu mararithia kou ni kuga ate Muriuki angikorwo indo iria nyingi tithwe twina cio ri na ni tuongerera magoti hari muthondeki wa indo na aragira njari ni kuga na ni gwiririo hau kabere ati thina uyu uguikurukira he murimi uria uhuthagira tondu
ithuĩ twĩ manufacturers na andũ arĩa tũthondekaga indo iria tũthondekaga cia mahiũ ciothe tũcitwaraga consumer nĩ mamu wanyu ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi na maitũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi na rĩrĩa arĩremwo nĩ kũgũra ngunia ĩrĩa ya irio tondũ nĩ yagĩa goro no ng'ombe ĩmwe kana igĩrĩ agwĩka atĩa akweheria so nĩ kuga atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ningĩ thirikari yambĩti gakuga tũtirĩrehaga iria kuma njarĩ tũgũcoka handũ harĩkũ kaũndũ karĩa ningĩ tũrehereti gakugaga atĩrĩrĩ tũtaxi matumbĩ marĩa marauma nja nĩgetha tũsupport matumbĩ marĩa me gũkũ rĩ nĩ gagwĩcokerera tondũ rĩrĩ tũtirĩkoragwo na matumbĩ ma kũigana gũkũ bũrũri-inĩ ũguo no mũhaka tũrĩtia matumbĩ bũrũri wa nja nĩgetha tũhote gũ-sustain survival ya andũ arĩa me gũkũ ũguo no njũrie magoti tũrauga matirĩ na thĩna na formulation ya magoti ndĩ na thĩna ona ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria haha no mwĩkĩrĩre wa morĩa marekĩrwo rĩ nĩguo thĩna ũrĩa andũ menaguo na andũ no igwa gĩkunga no igwa mũthuri we hau ũrĩa aria ndũgũtwĩkĩrĩra igoti tũkĩgũra mbembe nĩ ũtwĩkĩrĩire ya kũhanda ũcoke wĩkĩre igoti tĩri-inĩ tĩri ũyũ warĩ wa maithe na nĩ araria wega mũthuri ũcio nĩguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũtwĩkĩrĩire igoti harĩa rĩ haha hangĩ ndũgĩtũrorere nĩgetha na ithuĩ tũgĩkũrie na reke ngwĩre Mũriũki gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ dangerous harĩ economy ya bũrũri o wothe ta andũ kwaga kũhũna ona kaba mwage gũkorwo na development nene maũndũ maya ma thitima tondũ matiarĩ kuo 1960 rĩu nĩ hĩndĩ tũramona na athuri arĩa mendagia solar rĩ kũrĩa thitima itakinyĩte rĩ nĩ mwana biacara ũtũmaga kũgĩa ũtheri thirikari ĩgoka na face ya gwĩkĩra kũu kahinda gokĩte bũrũri ũngĩaga irio Mũriũki gũtirĩ thĩna mũnene tũngĩkorwo naguo tondũ ona magoti maya maretio matingĩtio mũndũ mũhũtu ona magoti maya marenda mekĩrĩrwo mũthondeki wa irio cia mahiũ ndingĩkĩrĩrwo itarathondeka finally nĩ tũkũhinga iganda ici Mũriũki tondu riria optimally ungika mathabu na ndimo mathabu ungika ithabu riaku wone gutiri undu ureka mundu ni endaga ukahinga hau ugathi kugeria hare hangi he haha ngigwenda ututararia hari marwa marandikirwo ni merega kwandikwo ni Ann Nyoka Fino organizing secretary wa biacara iria nyini guku bururi-ini na andikire President William Ruto akimwira uhoro wigie magoti maria biacara ikoretwo ikirihio riria irauma kaunti imwe igathi kaunti iria ingĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũkũhutĩtie nĩ gũtũtarĩria na ruga marĩhi macio rĩmwe makinya nginya ciringi 70 ciringi 90 na arauga muthia ũndũ ũcio hatagĩrĩria biacara iria nini ikaremwo nĩ gũkorwo ikĩyũkĩrĩria igoti rĩu nĩ rĩmũhutĩtie inyuĩ igoti rĩu nĩ rĩtũhutĩtie Mũriũki na rĩthiaga atĩrĩrĩ ndĩ kũrĩa Thĩka rĩ nĩ ndathondeka irio cia mahiũ irio icio nĩ ndĩrenda kwendia Kiambu Thĩka ĩkĩrĩ Kiambu na nĩ njega irio icio nĩ ndĩrenda kwendia Nyĩrĩ nĩ ndĩrenda kwendia Mĩrũ na nĩ ndĩrenda kwendia kũrĩa kũngĩ nĩ ndarĩha magoti marĩa marĩhagwo nĩ ndarĩha kanjũ license nĩ ndarĩha branding ya ngari igoti rĩu ũraigua ũhoro rĩtagwo distribution na ũrarĩhĩra county ĩno ngari yakĩra harĩa hetagwo Blue Post we Mũrang'a no mũhaka ũrĩhe igoti rĩngĩ kũndũ kũrĩkũ ngari yakĩra harĩa Kangoco nĩ yaingĩra kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ ũrĩhĩre nĩngĩ Nyĩrĩ igoti rĩrĩkũ ũguo muthondeki uyu uthondekire irio ri ndago factete in handũ arĩrĩha magoti county iria ciothe arĩkaga atĩa na njĩra nguhĩ rĩ andũ aya nĩ maratuhihinya mũno wahinyĩrĩrio nĩ the national government ukahinyĩrĩrio nĩ the county government tondu county nayo no ĩrenda mbeca na national government no ĩrenda mbeca na nĩ gũgũkinya nginya ndereti ya kũrania atĩrĩrĩ devolution rĩ na nĩ njega rĩ yarĩ haswa ĩtũteithia atĩa angĩkorwo nĩ ngũthondekera kĩndũ county within Kenya no ngĩtwara county ĩrĩa ĩngĩ na ndathi gũteithĩrĩria arĩmi na maitũ na arĩmi arĩa mekũrĩa rĩ ngoro nĩ ngũrĩhĩra igoti ũhoro ũcio nĩ ũrehete ndereti na marũa mau makandĩkwo magakinyĩra president ona ni no ngwenda kũmwĩra president one witũ tũrĩ ithuothe nĩ mũrĩithia wa ngũkũ nĩguo atwĩrire agĩka campaign etiguo atwĩrire nĩ mũrĩithia wa ngũkũ niĩ ngwenda ahe wĩra wa kũmũthondekera irio cia ngũkũ nekere igoti riu nigetha tukĩrĩha igoti ri onake president igwe uria turauga tondu andu aya mathikiri marigicĩirie president nĩo mataramwĩra ũrĩa kũrĩ na tondu nĩ mũrĩithia nigetha aigue pinch na tondu nĩ mũrĩmi wa mbembe nĩ tumuonaga mũgũnda ri kĩrĩa tũgwĩka ri ngwenda ndĩmũthondekere irio na tondu yake kwanja nĩ large scale ri kũndũ kũu nĩ tũkũruta igoti rĩega mũno na nigetha rĩgĩkĩrwo 16% ri oguo mũbũrũri mũnini wa biacara arauga rĩ rĩu president nĩ akũnyita impact ũrĩa tũragorwo tũkĩgeria kwarĩrĩria gũkũ thengio mũno asante ndagĩtarĩ utonga wa bũrũri kana economy ya bũrũri ĩrutaga wĩra na njĩra hũthũ mũno mũndũ ũmwe akarĩhwo kana akona umithio kumana na biacara yake agathiĩ akarĩhĩra ciana ciake thukuru mwene thukuru ũcio nake akoya mbeca icio agacihũthĩra na ũndũ ũngĩ igeca rĩu rĩũkagĩra hana nĩ kĩngĩkwo nĩgetha mũtaratara ũcio wothe ũnyoroke ũũ atĩ rĩrĩa mũndũ ena mbeca mũhuko rĩ
no guona he ukorwo he raithi kuri ha igoti no ri utari na mbeca muhuko acoka wero uri he igoti ri na more ta mundu ne he gukorwo no ritu niguo na niguo biashara riria cina mbeca uria tugaga ati mundu ne agea na purchasing power niguo hota gutwara mwana wake thukuru njega agathia kariha tanu no tuona nginya mundu agithie public hospital na ne mbeca tu agire ati agithie private riu hau na ukona agithie through a very na thirikari ona ne yagio ne gutuhe kindu ta ke medical cover which is free of charge igiuga atiriri riria tureka biashara citu na riria is a revolving ukariha thukuru ukariha thibitari ugekore wa mbere thirikari ne yagio ne go promote agikoni agriculture ma set up kaundu ati agriculture whether ne production ya fertilizer heri mo maiga ati fertilizer ne kugwa bei mufango ucio gakorwo wi mufango wi fair na murimi agakorwo ne promote hagoka maundu tama turaiga horo wa urimi wa mahiu na makagia na undu maheo wao wa gutuma production yao yoke wega hagoka ni maundu ma manufacturing the other time twigite horo wa imports cia raw material mostly raw material maraiga raw material cia ciumaga Uganda riu raw material cia manufacturing ciuma China koguo na ginya product yenyewe most of the product iria tuhuthagira Kenya ciuma China na ni product ingihota guthondekerwo Kenya koguo hakagia agaikara thi na manufacturers na ni kuri associations nyingi muno akamoria mukwenda atia tungienda tucenjerio haha na haha na haha nigetha tuhote gwika atia gwika production na kindu giki kihote guthie kwi mundu kina bei nini nini nigetha atige kugura kindu kiu goro koguo economy he maundu mangi ko na to guthondeka bara ona kunyihanyihia inflation ku make sure that dollar ne stabilize ni maundu maingi muno mangiko na ngwiciria riria munene wa bururi angikorwo na andu mamurigiceirie marenda gukuria economy there are so many ways that they can do that. Thank you. Asante sana tugocokeria ngatho cia mwanya na ni guthina mbere na kunyitania na ithuĩ twambe tuikire ona twacokereria tugutware mukirorogi wa studio kuri Wambui. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwitagwo Imara Land riu ndirenda handu gukorwo tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona tugura igonde asa we twaka guko kwa Imara Land nigetha twigire kamugo
kamugunda suka no utaruke ukai kamuni kuria migunda guku ni kungumwira gatiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti sitoni cia 50 by 100 nayo beire 199,000 twina migunda Juja 750,000 Malin deposit ne kuma 15,000 icio ingi ukarihana meri 6 Hurira thimu 0717 444 333 shaka kwa wote Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kurudi kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni twacokereria arikireka ria muthia ria tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe mundu gwitwo Njoroge na hari kaundu kagwetwo mwena uria na no nyende kumenya kana inyuĩ hihi ni kakoragwo gakimuhutia na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ ta andũ a Nyamakema ũhoro wĩgiĩ gũtwara indo kaunti-inĩ itiganĩte. Thengi wa Mbui na ndakena muno ni undu wa undu ucio guka metha-inĩ ĩno. Undu ucio ni undu tugeretie gutindika muno na nyambe njire Nyokabine ekaega ni guturirikania Nyokabine my organizing secretary kuria Nyamakema na no akirũgamagĩrĩra nginya bandi nene ya biashara. No nyende kuga atiriri ungirihira kaunti ciothe na Mr. Muraya ni oiga ũhoro ũcio ndiheane example yake tondu na ithuĩ noguo ukoragwo hindi ciothe tariu ndenda ku brand ni ngoragwo na brand yakwa itagwo JD Solar Lights. JD Solar Lights da brand gari yakwa yume Nairobi ikire Kiambu ikire Murang'a kundu kuu guothe urathi urihite tureka mathabu na Nyokabine arandikire marua mau wega muno aroiga ungirihira 47 counties thiini wa mwaka umwe uko urihite 2.2 million. Riu utanjira atiriri bwana Muraya ni agithondeka irio VAT yake ni ongereirwo ndehota gukirim mwena uria arimi ni marerire ni acoka oka na 2.2 million ongerera thiini wa cost ya distribution. Mundu uyu wi Kiambu ri aiko cima Nairobi ri agikinya Kiambu igutiri na cost yongerereka ango murimi ucio enda Ikuru ri egukinyirwo ni irio icio cina mbia cigana. Some of these taxes ni very unnecessary. Na ni uguo president ari woka haha noiga koro ena a very good advisor amwire atiriri through the Council of Governors aheane directive, a presidential directive eherie taxes icio cia intercounties. Not tuteithie nginya manufacturers, not tuteithie distributors, tondu cost iria indo icio irakinya nacio kuria macinani ri ni uko reduced. No riu niguo ta ndori atirire wa Mbui aikoro Muraya athondeka irio ciake hena 2.2 million extra irathio county ri bururi uyu ni kugania tuganitie na border wise tondu gutire kindu ongerera gutire na validation irio iria rutire Nairobi kana Thika no cio irekinya Githumo no niki giatuma bei yake athatha ni maguta maria mongereirwo na ni maguta namo haria makinyite na cost ya maintenance ya ngari hena kindu kingi ati o county ongereire ni no hoe na ikohe mundu rathikiriria ongiariria president kana hii president mwenyewe ni go interpret tumwire atiriri aheane presidential directive
ya kwa abolish taxes cia intercounties ciegie branding tondu Wambui we niwe urarihira ati niwe rorera ngari ya hitoka yandikitwo Muraya Feeds kana uria gicietaga no we ugucoka uforwardirwo cost iyo urihe uguo we werorera tondu ni advertise kuri we wacoka warihira kwirorera undu ucio no mwega Wambui ti mwega njoke njuge atire ngirikia hau ha ngari hena kindu kingi kira introduce ni finance bill ino ano nyende mutaramu atwerethere ndagitari motor vehicle tax haha no arihira branding ago Muraya ni athie kuria Isuzu ni ya ngari hena motor vehicle tax icio cia kuhura biacara yongereire cost ya ngari ici ciothe ri to production ni turikirie uria Muraya eretheire riu tu distribution nayo ni a whole cost on itself mundu uyu mwananchi wa kawaida ri ego survive atia twacoka tuoka twamwehereria solar twambiriria kuhana ta turenda kumeka atia kwina andu maranjiriria production ya battery thiini wa Kenya icio lithium batteries akagura components imwe ciina VAT tondu kwina nginya mabati ma kuhumbira kwina indo nyingi tiga battery icio agacicokaniriria agathondeka battery tukenderia Kenyans battery cia raithi uguo ni turanjiriirie assembly kamwira tukinyite manufacturing ya battery icio tondu tutikena lithium Kenya no ni tureciria one day ni tugukinya hau no ni kiweka hindi ya weheria ati mundu ndagi claim VAT iria ekete atia ahuthirite ni battery ongere uguo battery ino roima China ri ina raithi gukirera athondekerwo ku andu acio no amaninira mawira riu ri advisors ya president kamutangiamba murore muyuri ani kionaga bururi ukiambururuka last year gutia wanjiriirio uguo rona andu magathi makimenyaga undu uyu ukuhutia haha undu uyu ukuhutia haha andu magikinya makiuria atiriri kari gukua tugwikua ta ciugo ciaku cia muthia ringi tondu ndiona na ritha tutengeretie gututengeria no nyende hihi utwire inyu muri ta andu a Nyamakima ni tu thutha uyu kuri public participation kana kuungania mawoni gukorwo gwitabanio na njira nene inyu muri ta andu a Nyamakima ri ni mugakorwo mukiumira kuheana mawoni manyu ni tugakorwo tukiumira no to ria ngucokerete hau Wambui ni atiriri mawoni maria mothe twanaheana ri gutire wana uyu uguo ona guthie rimwe ni uigwa andu ni manogire tondu wathie buri tondu andu aya already mena fixed mind ona hindi ya Gen Z ri tiga ni hindi o waikinyire ugikioneka bururi ni uguthira ri mawoni mao ni moetwo matioetwo ni tuguthie tondu tire hindi ni gutwikaga atiriri mwihoko wa ngui uthira wega atia riko ria hingo riu ri tondu riko ti hinge ri no tuguthie na mbere na mwiho uguo ni tugatwara mawoni maitu ni ngatho muno ona ni tondu wa guka guku kwa Inoro mundu gwitwo Karis ni gutiriha turatiriha na no nyende hihi we utwire atire ni mugakorwo mukiumira na ni maundu mariku mungienda muno makorwo marorwo uhoro-ini wigi magoti maya ni tukaumira twina mwihoko munene ati thirikari ni gatuthikiriria ni undu wa magoti maya ri at least ona maturore taru hena kiuria kimwe ithu tureyuria ithu tahuria biashara ithu as spare parts cia thimu niki gitumite musaina au mesaina oke Kenya kindu kiria ni importaga saina oke guku Kenya endie na bei iria nie nguraga nayo China ni ndemo Kenya no thie ngahurira biashara ya China koguo ri ni magwo ni guturora ona ithu turi yahuria biashara ni undu wa taro biashara cito si invade twaru ni andu acio na nja maroka kuruta biashara nie no ndemo Kenya ndehaga igoti nicio maroka kuruta ni maga kundora ri maitekiria mundu ungi wa bururi wa nanja oke kuhura biashara ndiraruta ri no ni marenda ndeha igoti ri nguruta biashara kuriha igoti ku na ndaga kuriha igoti ri nyingine mamberia gufuata na kiria kinini ndu ndeigire ningi hoya mangitwita tuheane na ithu mawoni maitu uria tukwenda na uria tuguteithania kuriha magoti na niguo tuthondeke riera ria biashara niguo ndenda kona riera riega ria biashara nikuhota kuriha igoti nikuhota kwandika aruti akwa wira na tutikagucania na thirikari ha kana ha so riu ni ihoya riakwa matwita ni tukaumira nao kiria tukauga tuiguithanirie
nĩ mekũhingia marĩa matekũhota rĩ twĩrwo nĩkĩ matekũhotekeka. Yeah. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Kwa hinda rĩrĩ ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũchoki nĩgetha nao tũigue megũtiriha na njĩra ĩrĩkũ makĩria mũno. Toguo wakorwo ũkĩigua nĩ atĩ ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabania ũhoro wĩgiĩ ũngania wa mawoni na njĩra ngũrani na gũtigĩrĩra atĩ mawoni marĩa mothe ahũri a biacara magũkorwo makĩruta nĩ makorwo magĩthingatithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa hinda rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Mũchoki. Egio Wambũi ithuĩ tũtirĩ mũkĩro ũyũ wa studio na ageni arĩa tũrĩ nao twanjĩrĩ nae ndagĩtarĩ Regina. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kũngĩtwarwo mũtaaramu thĩinĩ wa rũhonge rwa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ no makorwo makĩagĩra, na rĩu ũmwe wanyu nĩ ũrũgamĩrĩire rũhonge rũu rwa kĩgĩna CPA John Mbadi. Nĩ gũkorwo na mogarũrũku hihi tondũ rĩu nĩ mũtaaramu ũikarĩire gĩturwa kĩu? Ngwĩciria Mũchoki wanjũria kĩũria kĩritũ mũno no niĩ meciria-inĩ makwa ngwĩciria to mũndũ nginya systems cirĩ na kaũndũ kangĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Ta rĩu tũngiuga ũhoro wa kũgĩa na mogarũrũku thĩinĩ wa expenditure cia bũrũri rĩ, ta rĩu tũngiuga thĩna ũrĩa mũnene wa economy witũ rĩ nĩ gũkorwo expenditure ci igũrũ mũno na maroni marĩ igũrũ mũno. Koguo gũkorwo atĩ maũndũ mau nĩ manyihanyihio nĩ kũgetha nginya kũgĩe na mbeca cia gũgĩthondeka economy. Ũguo tũraiga atĩ agriculture nĩ mekũheo mbeca, manufacturing makĩrorwo na magoti mao magwagwe, no mũhaka expenditure nyihanyihe. Mũtaaramu ũyũ athiĩ aheana proposals icio ũmenye kĩrĩa ũraenjoyaga rĩ nĩ wehererio. Tokorwo agĩthiĩ agakora andũ harĩa magamwĩra na ndũkahutie hau haha hangĩ ndũkahutie ha ndũkahutie, koguo agakorwo ahana atĩa ahana ũguo atĩ onene gĩthomo gĩake rĩ system ici nĩ very rigid itirenda gwĩka atĩa kweherio. Koguo andũ aya me haha system-inĩ no mũhaka mambe metĩkĩre atĩ nĩ hena ũcenjio na ũgarũrũku ũroka na metĩkĩre gwĩkĩra magarũrũko mau. Na tuge ũndũ ũngĩ ona ũhoro wa presidency noguo gathiĩ angĩkorwo nĩ tũkenda atĩ presidency thĩinĩ wa bũrũri witũ hagĩe na magarũrũko no mũhaka andũ amwe magakorwo nĩ makahutio meherio. Rĩngĩ angĩkorwo nĩ mũnyua cai mwĩrũ ũcio mũndũ akaimana wake nyũmba, maũndũ ta mau marĩa tuonaga atĩ kwĩna flight cost, kwĩna maũndũ maingĩ mũno na nginya mĩcara twanarora nginya budget igĩkwo na tũkerwo atĩ mĩcara ĩmwe igũrũ rĩmwe nĩ gũkorwo na ghost workers, no mũhaka hakagĩa na gafeel expenditure no gĩikũrũkio thĩ. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũkahota gwĩtĩkĩra ruo rũu then nĩ tũkagĩa na magarũrũko. Tukĩrĩkia rĩrĩa tũguo ũtonga wa bũrũri nĩ ũragacĩra kana maũndũ nĩ megũcenjia rĩ twagarire kũhe bũrũri ihinda rĩigana atĩa nĩgetha tũigue kwĩna ũgarũrũku? Okay. Wa mbere thirikari no mũhaka ĩkorwo na mbeca cia kũhũthĩra. By the way rĩrĩa thirikari ĩtarĩ na mbeca ciratigara gũthondeka development wone ma contractors nĩ mararĩhwo, unpaid bills nĩ irarĩhwo, nĩ kũragĩa na cash flow. Tondũ cash flow ĩyo rĩrĩa yaga kũririzwo nĩ affectaga economy nyingĩ mũno, nĩ affectaga other sectors. Koguo mbeca iria ciakorwo atĩ ciraka expenditure tu na ikarĩha maroni tu then ũgarũrũku ũcio ndũngĩoneka na ihenya. Koguo nĩ hekwenda harĩa hambe hathondekwo mbeca trickle down nĩgetha ciũke sectors ici ingĩ. Ningĩ magoti marorwo tũkwage gũkorwo atĩ nĩ kũrongererwo maũndũ mau maingĩ. Tau no njuge ũndũ ũmwe finance bill ĩno ĩraigire atĩ nĩ ku enhance collection na compliance na nĩ tuonete ũguo. By the way thaa ici nĩ tũrona mũndũ ona ũtarĩ worio KRA nĩ ũndũ thaa ici nĩ maratũmĩrwo email. Nĩ ũguo ũrona nyamũ icio tũkwaragia ũhoro wa special table atĩ nĩ ũrakora VAT yaku nĩ rahingwo, nĩ ũrahũrĩrwo thimũ email nyingĩ mũno, as in there is a force for collection ĩrĩa ĩratũma nginya mũndũ aigue nĩ arenda gũ pull aside kana mũndũ akaigua no ende kũruta kaũndũ kangĩ. Koguo maũndũ ma mothe no mũhaka macokanĩrĩre. Mũndũ ũyũ ũraruta biacara apromotwo na atige gũhũthĩrwo force agĩkwo collection. Nĩ twaigire nginya nĩ kwarĩ na andũ gũthiũrũrũka kũrĩa makĩroraga kana no tũrarogota magoti. Koguo maũndũ mau matige kũhũthĩra force na expenditure ĩthondekwo na ĩrorwo wega. Asante sana. Bona mũratũrĩkie nawe ũmũthĩ ũngĩkorwo na gĩikaro na president kana thirikari ũngĩmera atĩ igũrũ rĩgiĩ kũhũra biacara njeki biacara mũno makĩria biacara iria nini ireyũkĩrĩria? Thank you Mũriũki.
ni ngikora gikaro na thirikari no ndimahe maundu meri kana matatu wa mbere ni ati thirikari iranagwo through magoti na ni wega otoria hau ndagitari arikiriria ati ga force kau karahuthirwo ga gwikira system ya kurani na go control collective the same energy kana hinya ucio ri ni uhuthirwo ona uhuthiri-ini wa magoti mariku tondu ni turakiona makiona hinya no ningi muhuthirire ri ni turona uria kuhana na guku na aria tuthurite ri nio mahuthagira mahoti mau na ni tuonaga uria mamahuthagira na nikio rona kiriro ona kirakaro gikingi muno kuri muikari wa kuria thi tondu ni mane aratindikwo na nie mundu wa biacara ni ndatindikwo na ni twetikira ni twaruta no uria magoti maya marahuthirwo ri ni ukubatara kuroro makiria wa keri bururi ugikura ri ni uri mathina na changamoto ta ici turacemani nacio thina wothe wa bururi wa Kenya ndungininirwo magoti-ini na no wega kwira president na aria maramwira metikire ati ona aria thomete economy kidogo bururi thina waguo wothe ndungiigirirwo igoti-ini ati nigetha ukorwo ni twerugamirira 100%. Bururi ukuragio ni system ire uiguire ndagitari ya gutariria ati mbeca iria turoya guku cihuthirwo wega iria cia development ikinye kuria thi turehe mibango na mitaratara ya gu support otoria maugite manifesto-ini gukiria mama mboga to mama mboga uyu eritwo ni akwambatio kuma thi ambatio iguru how was it to happen gwiciria niho mubango worire na niho riu haha where now the zip is missing the grip tondu tweritwo mundu cia kwambatio kuma thi kwambatio iguru no kuma thi kwambatio iguru mucokire ti uturona magithiururuka makeaga ikundi ngiri akaigana that's wastage of money mama mboga arabatara kuhuthirio muturire wa kuona kabici ina raithi iria rina raithi matumbe mena raithi nigetha ahote kurugira andu aria rugagira ikoniaki na waki mone mbeca harira mamahete wira the investors na investors he bicia raire mahuraga mbeca icio ingithiururuka uguo niguo economy ikuraga no ndikuraga ni kurogota igoti kia hinya ucio no akeri wa gatatu wa muthia no twende kwira mutongoria wa bururi ati ni wega guthikiriria na ni wega guthikiriria na ni wega gukorwo na andu maramwira uria kuhana maundu ti mega na andu ni ahinyiririku muthenya wa Sunday Muriuki ni ndathomire haria PCA twari na moderator wa General Assembly na ndero turikie ya 2024 na pastor witagwo munene ni anjirire ati ni mahitia muno no hakui kunyitwo ni kirumi gukahinyiriria mundu muhinyiririku no nyende kwira andu twiyumiririe na njire thirikari nayo itutwarithie o kahora na maundu mari erenda twike na ithui ni tukamihe gitio no yagikararia ri Wanjiko ito uria na ituo gikona kura uguo ndimucokerie ngatho muno ni gutwita Muriuki na andu amathira kuria ni ndi ngufia ngi ni ndiuka nayo ndihumbite ni ngakwira ni iriku kahinda kau gakinya asante thank you muno to cokere ngatho cia mwanya agenire nyuma na umone ni mundu gwitwo Dominic Murani mwonjoria wa irio cia mahiu guku thiini wa bururi wa Kenya kuma kure mona wa Thika na cio ciongerio tuma nake ni ndagitari Regina King'ori ni mutaramu wa urihi wa magoti guku bururi-ini na ni njitagwo Muriuki wa Mucoki turikirie hau kumana na mathaa no Wambui ari mukira uria nake akugire uhoro ni ngatho muno Mucoki na ni mwena uyu wa studio nyuma na David Njoroge uria ni mwendia wa solar kuria Nyamakima noho no tuma na John Kariuki kana Karis uria ni muthondeki wa thimu guku mucini munene wa Nairobi ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria wetikira gukorwo ugitwarana na ithe hau niho tugukorwo tugitirihira uge waku muthenya wa umuthi ikwa wa Boshi ngone haha nigetha akorwo agiturehera mohoro ma Inoro miarahori tarakwa no Wambui wa Macharia urori magukumia